Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
anene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebu. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake. Ngũgwĩta mũkũnoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩguo ndagwĩta Jehova we mũkũnoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ. Ti-therũ we mũkũnoria. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkũnoria. Waheo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkũnoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga. Arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkũnoria rĩrĩ
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ngai na ngehoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Jesu nĩ mũrĩithi ngoro-inĩ ĩno yakwa, ngakena nĩ kũmenya ũthamaki wa Ngai ũharĩrĩirio nĩ tondũ wakwa. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩharĩrĩirie mũno kũigua kiugo kĩa Ngai, na twĩharĩrĩirie mũno kũnyitanĩra mahoya-inĩ, na twĩharĩrĩirie mũno kũigua maũndũ maingĩ marĩa roho wa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Wĩ kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mwĩ karibu sana. Na ngakena nĩ kũmenya ti maingĩ mũno mũthenya wa Friday ndakagĩrĩrio gakorwo ndĩ nyiki. Ũmũthĩ ndĩna ndungata cia Ngai cinyumagaririe, cianjĩra atĩrĩrĩ, ona nĩo maningĩrĩria, reke tũgũtware studio tũthiĩ tũkone ũrĩa wĩkaga. Na nĩ ndakĩmera atĩrĩrĩ, ũkaiguo nĩ ũrĩa njĩkaga nĩgetha na inyuĩ mũhota gwĩka ũtaguo. Na Ngai witũ akĩrĩ o mwega, na nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndungata ciake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ wona twambĩrĩria na mahoya. Na ndungata ĩmwe ya Ngai no we gũtũhingũrĩra na mahoya. Ndũgĩtũhingũrĩre na mahoya mũrata mwende, nĩgetha tũkĩambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Well, karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Gĩtũ Pastor Monica Wakuria, na reke twambie na njĩra ya mahoya. Awa nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya na ũthamaki ta waku. Thengio nĩ ũndũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa watũnengereria kĩrathimo gĩkĩ kĩa muoyo, oya kũmũnogoci na rĩrĩ irogũcokerera. Nĩtumagarire twathiĩ mawĩra-inĩ, amwe twathiĩ kũndũ gũtiganĩte, amwe tũhũthĩrire ngari iria cithondeketwo na moko ma mũndũ, amwe tũthire na magũrũ maitũ, o mũndũ kĩrĩa ahũthĩrire. No hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ wahota gũtũcokia gwitũ manyũmba-inĩ na thayũ. Amũkĩra ngũmũnogoci na rĩrĩ irogũcokerera.
thengiå nä ndå wa gå tå rå ä rä ra mbara ciothe thengiå nä ndå wa kå ritå hia rå gendo rwa thå citå matinakorwo akoachieve kä rä a mekwenda gwä ka mä tå rä inä itå må thenya wa må thä oya ngumo no gwa cina riri ro gucokerera thengiå nä ndå wa kå rå ira ngoro citå na meciria maitå thengiå nä ndå wa gå tå twaraniria mbara thengiå nä ndå wa gå tå handa wega oya ngumo no gwa cina riri ro gucokerera å rä rä twaingä ra thä-inä wa mahoya ma hwainä twina ndungata ciako thä-inä wa kä gongona kä a Theophilus TV må kä ra ngumo no gwa cina riri irogucokerera utungata uria uhaririirie utuko uyu wa umuthi ithu ni twerekereirie moko-ini maku twerekereirie moko-ini ma Roho Mutheru atuihure atuge atuihurire nginya tutherere niguo tuhote kwihurira ciana ciaku kiri urenda kumahe hwaini uyu wa umuthi twerikirerie nyariri-ini ciaku tukienda kuhuthirwo niwe twarutamire itu itaigongona riria ri muoyo hwaini uyu wa umuthi tukienda uthamake kuhetukira mĩĩrĩ-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũnua twitũ nĩ tũtũkwaria matũ maitũ nĩ makũigua maitho maitũ nĩ magũthoma ciĩga citũ nĩ cikũ-participate thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanareke ciremerwo nĩ mĩrimũ ya kuma kuzimu ndũkanareke attack yoyothe ya mĩrimũ ya kuma kuzimu attack ciĩga citũ cia mwĩrĩ iria cigũtungatagĩra tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe oya ngumo no gũcina riri irogucokerera twahoya gũtherio na kwamũrwo na mwaki wa Roho Mutheru twahoya tũgwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku twahoya wega waku wĩikare igũrũ ritũ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe twahoya gũcokanĩrĩrio hamwe nĩ Roho waku Mutheru twahoya gũtuo kĩndũ kĩmwe nĩ Roho waku Mutheru twahoya kũnyitithanio nĩ Roho waku Mutheru na weka ũguo ngumo no gũcina riri nĩ igũgũcokerera kwambia thaa ici twambia ũtungata ũyũ nginya harĩ ũkwenda tũũkinyie Roho wa Ngai reke tũtikarie ciugo citũ no twarie we ũrĩa ũrenda Roho Mutheru reke ngoro iria ũcicokanĩrĩirie hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ iria ũrenda gũcihonia iria ũrenda gũcithondeka iria ũrenda gũcitharathima iria ũrenda kuohora ekoguo ithu tutikũgirĩrĩirie tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe twĩririkĩte moko-inĩ maku twahoya tũtongorie na ũkinyũkithanie hamwe na ithuĩ twahoya twĩtĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Mũriũ na Roho Mutheru na ithuĩ tuge amen amen amen. Toka kore we Ngai, oh.
ukiroiga yudhudhuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akurathima muno muno Pastor Monica ni tondu wa gutuhingurira na mahoya. Tuli uhoro-ini ucio wa mahoya ni ngwenda tuthie kuri ndungata ingi ya Ngai igwitwo Pastor Dan Karanja kuma itura ria Naikuru Theophilus Church nigetha nake atutware mbere ya Ngai uria eguteithio ni roho mutheru wa Ngai akimugeithagia. Karibu sana mtumishi. Thank you Bishop. Thank you. Ngai akurathime. Amen. Muthani agocwo. Tagwo Pastor Dan Karanja wa itura ria Nakuru. Kigongona-ini gia Theophilus Church rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari na Katea Ngai na ngamwambararia ni tondu wa kunjitikiria na kuhe kanya kau ngoro ngitungata mwena ucio
tuli hamwe na mutumia wako Pastor Margaret na tugatia Ngai tondu wa undu ucio na tukamwambararia kenda tuingire mahoya-ini na nijuikaine guturathima na ni gutwika maundu mega ni tondu niwe weheragia ruo niwe uninaga maithori niwe uninaga kiha niwe ukinyagia muthia ruo rwa muthemba o wothe riria mundu angikorwo ari thiini wa ruo ugwitikia tukihoya hamwe nawe ati Ngai uyu aninagira andu angi ruo nawe no akwirire Ngai uheaga andu kiambiriria onawe ni akwe kiambiriria Ngai urathimanaga akauga karia kiugo gia kurathima onawe angeria kiugo iguru ria muturire waku ni gigukinyanira na ni gigutwika gia kwihanda na njira njega na njira yagirire reke tuhoe nĩ thengio gaturumeka Ngai uri hinya ndagutia ndakwambararia na ndakunenehia mbere ni kuhera mehia na mawika mako ndi mbere ya gite giaku kia unene Murungu uri tha ndahoya kwamũrwo na gutherio niwe ni tondu ni utheranagia Murungu uri tha ndamũra studio no na thakame ya Jesu Kristo nigetha uthamake thiini wayo Murungu uri tha ni thengio ni tondu wi Ngai mwega wi Ngai mwihokeku na wi Ngai wa magegania twagutia twakwambararia ni tondu wathana utugi waku muingi ni tondu wa wihokeku waku muingi ona ni tondu wa gutuma tuone hwaine wa muthenya wa umbothi hatuchukuli kuwa ni jambo la kawaida gwikora turi thiini wa gikaro giki Murungu uri tha amwe itu tumite kuraya na tugoka tugatumira ngari tumiritwo na moko ma andu tutirorera tari undu wa kawaida na nikio turauga ni thengio Mwathani nikio turauga ni wagirire Murungu uri tha nikio turauga we ni wagirire gutio na kugocwo gaturumeka Ngai uri hinya ni thengio ni tondu wa tha ciaku nyingi ni thengio ni tondu wa wihokeku wako ciiraniro ciaku ni na amina nikio turagutia Murungu uri tha we utahiuhaga kana ugacererwo indi ukinyaga ihinda riria riagirire ni thengio gaturumeka uthingo gutio na kwambarara ni gwaku kugocwo na gutugirwo ni gwaku Mwathani ni thengio ni tondu wi Ngai mwega Ngai mwihokeku na wi Ngai wa magegania twagutia twakwambararia Murungu uri tha twagutia twakunenehia gaturumeka uthingo twagutia twakunenehia we wagirire gutio ni thengio ni tondu wa wihokeku wako ni thengio ni tondu wa tha ciaku Mwathani ni thengio ni tondu wa ugima wa mwiri ni thengio ni tondu wa tha ciaku nyingi iria tukinyiriirie hwaini wa muthenya wa umbothi ni amu tutiariega Mwathani indi tigande tha ciaku igatuma ithuĩ twagĩrĩre hwainĩ wa muthenya wa umbothi nikio twatumũra nĩmĩ citũ Murungu uri tha twaiga nĩ wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twaiga wĩ Alpha na Omega we nĩwe kĩambĩrĩrio na kĩrĩkĩrĩro rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩnenehagio ũtatũ mũtheru waku nĩguo tũroka gĩikaro-inĩ gĩkĩ tuthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũthamakaga amu kũrĩa guothe wanathamaka gũtirĩ kĩndiro gũtirĩ ũthamaki ũngĩ o wothe wanonekana kana wanahota kwĩhanda harĩa we wanathamaka Murungu uri tha thamaka thĩinĩ witũ thamaka thĩinĩ wa thikĩrĩria yaitũ Mwathani mothamaki ma mĩrimũ mage hinya thamaka thĩinĩ wa ndungata ici mothamaki ma kwagithio thayũ mage hinya mothamaki ma kwĩhanda mage hinya mothamaki ma kũrehe nyamũkano mage hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twĩrirĩirie gũthamakĩrwo nĩwe Murungu uri tha twĩrirĩirie kuonekanĩrwo nĩwe Murungu uri tha nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ kuma kĩambĩrĩria we warĩ o kuo ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Murungu uri tha nĩ thengio mũthĩnjĩri uri tha rĩtwa rĩaku rĩrone
nene hanare rogocwo ritwa rĩaku rĩrotĩka gatũrũme ka ũthingo wega ũyũ nĩ mũingĩ mũno Mũrungu ũrĩ tha ũrĩa ũtwĩkĩire na ũrĩa ũtũhingĩirie tũtiroĩ nĩ tũgakorwo twĩ handũ ta haha ta Theophilus TV Mũrungu ũrĩ tha ihinda na nyakati kama hizi mtakatifu ingelikuwa ni watu wangeulizwa tutingĩrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona tutingĩrĩre bweno Mwathani ĩno tondũ we mwĩkĩre waku wa maũndũ rĩ ndũtariĩ na mĩkĩ ndwĩkaga ta ũrĩa andũ marenda ndwĩkaga ta ũrĩa andũ marauga ĩndĩ we wĩkaga wendi waku Mũrungu ũrĩ tha ngagũtĩĩa nĩ tondũ maya nĩ maumĩrĩra ma kĩrathimo gĩaku Mũrungu ũrĩ tha niĩ ndĩ haha ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo na kwambarario Mũrungu ũrĩ tha amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũthĩnjĩri mwega na mũigua tha mbara cianakorwo ciĩhorĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa nacirũa imwe cianakorwo irĩ thiri-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũcirũaga mũrũi mbara mũnene mũrũi mbara njorua ngagũtĩĩa roho-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku gũtianaga maroka gwĩcirĩria TV ĩno mĩbango ĩtarĩ mĩega no ngagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we watigirwo ũrĩ o Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga ngagũtĩĩa Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ mbara ciothe nĩ ũcirũĩte nĩwe waranĩirie na ithuĩ Mũrungu ũrĩ tha na nĩ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũtĩ wothe wa mbara ũngĩharĩrĩrio igũrũ ritũ we ũngĩrekererio ũgacĩre wĩra-inĩ waguo nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ mĩtĩ yothe ya mbara yanaharĩrĩrio na yanerekererio TV-inĩ we nĩwe wamĩunangire we nĩwe wamĩrũgamirie ũramũkĩra ngumo na ũgooci ũrotĩĩo gatũrũme ka Ngai ũrombarara wewe igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku wendo waku nĩ ũtoretie ngoro citũ wendo waku nĩ mũnene Mũrungu ũrĩ tha tũtiroĩ twendete gĩthemba gĩkĩ nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu amũkĩra ngumo na ũgooci riri ona gĩtĩĩo nĩ ciaku wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha tũtuĩte itua rĩmwe Mwathani rĩa gũtũũra tũgũtungatagĩra rĩa gũtũũra tuohithanĩtio nawe rĩa gũtũũra twaragia ndũmĩrĩri ya kiugo gĩaku Mwathani nĩ tondũ ũguo nĩguo tũhandĩte na ũgatwĩta twĩke ngagũtĩĩa na ngakwambararia Mũrungu ũrĩ tha nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa the management ya TV Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop gatũrũme ka ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wanamũtirĩrĩra wanarũgama nake wanamwarĩrĩria ũrogocwo Mwathani ũrotĩĩo Mũrungu ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio nĩ tondũ wa Reverend wanamũnyitĩrĩra wanamwarĩrĩria rĩtwa rĩaku Mũrungu ũrĩ tha rĩrotũũra rĩgocetwo ngagũtĩĩa nĩ tondũ yarutia wĩra agĩgongona gĩkĩ Mwathani kũrĩa guothe marĩ Ngai ũngĩromeka maũndũ mega nĩwe ũmanyitithanĩtie nĩwe ũmohithanĩtie tũtingiuga nĩ gĩthomo kĩao tũtingiuga nĩ ũũgĩ wao tũtingiuga nĩ hinya wao ĩndĩ maya nĩ maumĩrĩra maku Ngai ici nĩ tha ciaku Mwathani tiga nĩwe ũrekereirie ũũgĩ ũyũ tũtingĩtoretie Mwathani tiga nĩwe ũheanaga ciugo cia ũũgĩ tũtingĩtoretie gatũrũme ka ũthingu tũigatuo rogocwo tũigatuo rwambarara tũigatuo roneneha nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru Ngai nĩ thengio gatũrũme ka ũthingu ndaria kĩrathimo
ndaria hinya mwero, ndaria utugi mwero, ndaria kiambiriria kiero thiini wa TV ino mwathani ino tukideclare ino ndikonwo mwisho wayo ni aria mamiethagira aria methaga kiriki ayo ngai ino ndikuonekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wothe ukaingira kigongona-ini giki ena agenda ingi tofauti nere waritie no kahanda thiini wa utungata uyu ngai ndukanareke ume gukwataukitwo ni undu uriku kana uriku agoka guthuthuria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio ni tondu wi mwagiriru twagutia na twakwambararia twakunenehia na twakugoca ni thengio Mulungu uretha athana kuma kona ciothe mwathani ni tondu ni wathanaga kiugo giaku nikio kiratwira fedha na thahabu ni ciaku mwathani twathanire kigongona-ini giki ihoya ritu no riri rimwe mwathani ndukanae gwitikira tukainamirira ngai cia mihianano nigetha wira uyu urugamio mwathani ndukanae gwitikira tugetukania nigetha wira uyu urugame gaturume tuteithie gutura tukwihokete tuteithie gutura tugucumiriirie tuteithie gutura tugwetereire ni tondu wi ngai mwagiriru na wi ngai mwihokeko ni thengio ni tondu wina hinya ni thengio ni tondu wina uhoti ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirombarara ritwa riaku rirotugira ni tondu wi ngai mwagiriru na wi ngai mwihokeko twagutia na twakwambararia na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngwĩhoka o thakame
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen. Nituthiĩte wega. Nĩ wega mũno Pastor Daniel Karaja nĩ tondũ wa gũtũririkanĩra kambuni ĩno na mahoya. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ wega Pastor Monica nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra na mahoya. Nĩ tũrĩ na ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩtagwo Reverend Rachel Wangari. Wĩ karibu sana. Thank you. Thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkwendaga ũgeithanie na ũrathime andũ aya na ihoya arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Warie tuo kĩrathimo. Thank you. Ndamugeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega na mwatinda wega na Mwathani. Ngĩhoka Ngai nĩamenyereire ngoro cianyu, nĩacigitĩrĩte na mũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ngoro yakwa ĩna thayũ na nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ? Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ anjĩkĩte wega, atindania mwena niĩ wega. Twatinda kũrĩa mwena wa Ndeia mathiko twĩna Bishop na tuma kũhurũkia cũcũ wao na Ngai witũ kana cũcũ witũ thitiko. Nĩguo ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ, karĩa tiga gũtuĩka wanyu na nĩ gũkire gwitũ. Ndona andũ a bamĩrĩ metwo-rĩ, ndionire woka. Njũkĩraga na nginyaga mbere. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgoca na kwambarario. Nĩ ngenetio nĩ kiugo kĩa Ngai na mũthenya wa ira mũthenya wa Wednesday twarutagwo kiugo kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Na nĩ twarutirwo kiugo tũkĩthomerwo wega kiugo nĩ Mama Alvis agĩtwĩra ũhoro wa gũtuĩka cumbĩ wa thĩ na ũtheri wa thĩ. Na ũyũ nĩ wĩra wa ngoro yakwa. Nĩ njĩrĩte Ngai andeithie harĩa hothe ndĩrathiĩ ngorwo ndĩrĩ cumbĩ wa thĩ. Na cumbĩ nĩ kuga atĩ ngĩka ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa andũ marenda, ũrĩa Ngai arenda. Amu ingĩka ũrĩa andũ marenda ndigũtuĩka cumbĩ, ĩndĩ gũtuĩka kĩndũ kĩna mũgagayo. No na nduĩke ũtheri, atĩ harĩa hothe ndĩrathiĩ ngatuĩka ũtheri wa kũmũrĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Koguo Ngai nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia na ndĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Karibuni sana, kana nĩ mekwĩra karibuni sana. Inyuothe rĩ, ũrĩrĩrwo kamũrĩngĩ wamera karibu makwĩra karibu. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa Friday. Tito na murata mwende ũrĩkũ na Mwathani. Na pastor wajege Mwathani agoco. Nĩ ndarĩkena. Karibuni sana nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, tũrerwo ikaraga imukenete. Kuona atĩ Bishop ndire na ũru ũrĩkũ na Mwathani. Ndĩroigua ndĩrĩ ũkuo. Wow. Na thayũ wa Mwathani. Amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ ndaheo nĩgetha njarie kiugo gĩa kĩrathimo. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai. Ithuĩ tũraiga tũhoe na nĩ tũkũheo. Ũndũ ũcio ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, nderwo njarie kiugo gĩa kĩrathimo. Ũgĩta Musa ũkĩmũtarĩria ciugo ici, ũkĩra Musa thĩinĩ
wa Numbers ati ici nicio ciugo iria ukwira Haroni ariraga ciana cia Isiraeli na ukimera wega thiini wa Numbers 6 kwambia muhari wa 24 ati Ngai witu ihoro wigie kirathimo no tugi wako na tha ciaku hoine wa umuthi da declare Numbers chapter 6 from verse 24 25 na 26 kuri aya matuthikiririe Theophilus online members aria methinyi wa bururi wa Kenya na aria mareja wa bururi wa Kenya Jehova aromarathima Jehova aromugitira Jehova arotomothio wake umwarire Jehova aromutirira githiri giake giatha Jehova arorathima riumagari ryanyu ona ihundukiro ryanyu Jehova rorathima ruciaro rwanyu rwanda na undu wa hinya wa kiugo giake Jehova rorathima ruciaro rwanyu ona rorathima aromurathima mahiu-ini aroramurathima wira-ini wa moko manyu Ngai angirwo mutheremia na muthegeie Ngai angirwo muhe tauku wa kiugo giake na muhe discernment spirit ya gukurana haria hari kiugo kiama na kiugo kia maheni utugi wa Ngai uromwerekera na wega wa Ngai na tha cia Ngai ni tondu ni mutugi na ni mutheru na ni mwihokeku na ni wama otugwaritie na undu wa kiugo giake ati na kiuyu wihokete Ngai arihana gataka muti karia kahanditwo rutere-ini rwa mai undu ucio tikahe muti kau hindi ya riũa na hindi ya mbura gaikaraga karirukite na gaikaraga kena riri undu ucio hwaini wa umuthi Ngai angirwo muhumba na riri wake mungirwo turio riri wa Ngai riria kuri riũa na kuri mbura Ngai witu angirwo muonekanira ni tondu ni mutugi na ni mutheru na undu wa hinya wa kiugo kia Ngai agituma Jona Nineve agicoka agiakia riũa Jona agicinwo ruototia akieya kuringika ni tondu wa urugari uria wari kuo Jehova akimwathira rungu rugikura rukimwikirira kiruru undu ucio riria riothe riũa ririara riria muri weru-ini riria mwiri mawira-ini Ngai angirwatha rungu rumwikirire kiruru thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo utugi wa Ngai na tha cia Ngai ingirwo mwerekera ni tondu ni mutugi Ngai uria waritie na undu wa kiugo giake akiririkana Yusufu kana Joseph riria ri bururi-ini wa Misiri akimugitira akimuruirira ni tondu ni mutugi na ni mutheru Ngai uria warutire Yusufu moko-ini ma Ishumaeli agicoka akiruta Yusufu moko-ini ma Potifaru mutumia wa Potifaru uria weririirie kwagana nake Ngai angirwo muhonokia amurute moko-ini ma andu aria meriragiria gutembura mioyo yanyu Ngai amuruirire na amuhithe Ngai angirwo tuma muthege mwe mabururi-ini mogeni Ngai angirwo tuma muthege mwe thiini wa county kana bururi-ini wa Kenya county-ini icitiganite ni tondu wa hinya wake no hoti wake na ciothe cingioka na njira imwe na undu wa hinya wa kiugo giake angirwo cihurunje na njira mugwanja thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo aritie na undu wa kiugo giake ati ungikaigua uge wakwa no wathikire mirimu ino ndigagukinyirira mahora ma Misiri matikanae gutonya thiini wa cikaro cianyu kana thome-ini rwanyu mirimu iria yaguka no tuko Ngai angirwo miharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagatha kiugo kia Ngai na ndakiambararia ni tondu ni mutugi na ni mutheru na ni tondu ni munene Ngai amugitire na Ngai amurithie arerire Juda ati ngugutua uta wakwa nawe mundu ugwitwo mwirige wa Simeoni akimwira ni ngumutua na inywe mugwe wakwa ni inywe ndirirathaga tho na inywe Ngai angirwo mwikira hinya ngirwo twika wira gatagati-ini ga tho nyingi uria Ngai angigika hari hothe mwakinyukie maguru mugithira mugicoka Ngai angikoreka mukinyirwo ni gikeno na nduhio ciake iria ciumaga giti-ini kia uthamaki ndario tugi wa Ngai ri kirathimo kia Ngai ri Ngai murio ndakirekereria hari aria metikitie thakame ya gaturume Jesu Kristo muru wa Ngai na aria metikitie roho mutheru wa Ngai na mwaki wa roho mutheru aria metikitie kigongona gio thingu no theru Ngai angirwo mwerekera angirwo mutirira githithi giatha angirwo rituma muture mukenete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagoca kiugo kia Ngai na ndakiambararia akimurathima ndakae guturiganirwo aroturirikana turi ngwataniro oro hamwe na micii itu thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndaria kirathimo na kirathimo iki gitikaiywo niago niaragori ahoia shaitani arongoria mihianano
ndakihitha na ndagitire rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru Ngai atume kirathimo giake kirume moko-ini ma andu aria amwetigiri na aria mamwendete thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ni ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Yesu,
mutheru muteithia wakwa utatu mutheru erekereria hariwe ehare nondo geragera ndirio wiki nende moshayo jayaga niende wiki nekorerwo rukoragwo ngorothini nowe ungimenya tonduwe nduithikaga ndugiukiangayo namakire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke roho mutheru muteithia wakwa utatu mutheru erekereria hariwe ndugiuke ngayo namakire ngoro yakwa ndugiuke Jesu thaithanire ngoro yakwa ndugiuke roho mutheru muteithia wakwa utatu mutheru erekereria hariwe Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni wega ni tondu ni watutwara mbere ya Ngai na wari kirathimo iguru ritu amen nitukiamukirite muno nawe Ngai akurathime amen na gwike wega ndamukira na kuhithe muno gatagati-ini ga thu ciaku amen ndugecirie atiriri ati no arata atheri uri ni uri thu iria iri na uru na kiria Ngai ekirite thiini waku Ngai agutithukanie na thu icio na mibango yothe mangibanga nduma-ini ri na mibango yothe mangikubangira ri nitumibangurite thiini wa ritwa ria Jesu no mathiririe mirimu nitumibangurite irotuma thiini wa ritwa ria Jesu nirocoka na kurio no mathiririe gikuo twakanja gikuo kiu tugicokia na kurio thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu akurathime na gwike wega amen ndaria kirathimo iguru ria Pastor Dan na Pastor Monica na Reverend Rachel na rethe tukire na studio Ngai witu amurathime na mwike wega na ni ndakena ni tondu ndiramenya inyuothe mwatinda muria nogu tondu mwatinda kundu mutiganite no riria mwathaitha muke tu studio na muria nogu ndetikira ri ndauga Ngai amurathime wega guka kuruta wira wa Ngai muria nogu ni mwathaitha muno no ngandona ta ndarega ndingira muke Ngai witu ndetikira Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi nituguthii na mbere na urutani uria Ngai witu ekurekereria thiini witu muthenya wa umuthi na ndona tuhumburitie maandiko uhumburitie maandiko mariko umburitie thiini wa Jeremia na ni undu twirutire kanitha-ini Sunday kuria Kawangware 44 Kawangware 46 44 nika 46 Kawangware 46 niguo riu ingikanyita marĩti na kuo Theophilus 44 juga 45 ndukamake koguo othe Ngai niwe gũtũma gũthio Theophilus matigo Pastor Dan nĩ tondũ wa hinya wake koguo twĩrutire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 44 na tũkĩruta ũhoro wa atumia kana niĩ ndĩmetaga tũtumia aria mangathĩirie ndũmĩrĩri ya Ngai na toiga tũmĩcokere nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ ma requestire makiuria kana nĩ tũgũcokera ũhoro ũcio ũhoro wa
consequences iria ikoraga andu kana maumirira maria makoraga andu riria marega gwathikira uge wa Ngai uhoro wa atumia aria manyitanire makiuga mari mandaga mutu wa kurugira Ngai ciao cia mihianano na niguo tukwendaga kurora rucio-ini wa umuthi tuone uria moigire na uria maugire ni marikaga uria mangathiirie kuigua ndumiriri ya Jeremiah na makiambiriria gwika maundu matakenirie Ngai niguo Ngai witu ni mwihokeku ni tondu oguo oiga ndumiriri andu ni marikwestete muno na yari na hinya wa Ngai niguo tondu andu acio ni kungathiria mangathiirie uge wa Ngai niguo uria woimaga kanua-ini ka munabii Jeremia na otorio muthi gukoretwo na mathina macio andu kungathiria uge wa Ngai na kuira no muthi ona tukuira tu kwina matharau na kwenda kungaurania Pastor Monica ndugecirie ati andu othe mendaga riria urugamite mendaga riria ugwite wina rukungu kuma maitho na maguru na wi mutarukire Pastor Dani ndugecirie ati andu othe makenagio ni riria urugamite ni kuri andu matekuigua ndumiriri yaku na ni kuri andu matangiigua mugambo uria Ngai ekirite kanua-ini gaku ni agugukararia na magigukararia ri marenda gukungaurania Reverend Leto taguo ndugecirie ni andu othe meguthikiria ndumiriri yaku ni kuri andu mangienda gukungaurania na tiga uguo no kuri andu meguthie magongona-ini mohoi wa mihianano makienda gukuraga makienda gukunina makienda kumuhura na mirimu na mathina maingi ni tondu ndumiriri ya Ngai ri ndiyukagio uria andu meciragia iyukagio ni aria mari a uthamaki wa Ngai tariu andu aitu no manyite ndumiriri ya Ngai muno tondu ni ya uthamaki wa Ngai no thiini hatiagaga roho wa mundu ugwitwo Judasi gutiagaga roho wa Mufarisai na Mwanikolai na gatagati-ini ka Mufarisai ri ni ngwiraga andu atiriri umuthi Mufarisai ndanogaga ni gwithamba athie kuria Jesu arathie crusade Mufarisai ndanogaga ni kuma Jesu thutha no mani atiriri akoragwo mwetheire ihinda riega na riagiriru ria kungaurania na kumuthitanga onawe uguo no guo kanitha-ini wona wina andu 200 menya hau no utari andu aku kore ni andu atatu acia angi othe mena roho wa ufarisai gukuma thutha ni undu wa anointing uhoere ngari ciao itikagwe uhoere ciana ciao ihituke kigeranio no kungitua guikio mahiga ni magikorwo marenda guikiria mahiga uguo tutitungataga andu ni tondu wa undu ungi tutungataga Ngai ni tondu na Jesu igire oka gucaria na kuhonokia kiria gikite atia ni twakiaririe uhoro ucio wa atumia acio na Ngai witu agituteithia na njira ino na iri ingi na ni tondu wa request ya andu ri tugeciria no tuhutie uria roho wa Ngai egututeithia ni tondu aya nao makararirie Jeremia makimwira ithi tutingikuigua Jeremia na tutingiathikira Ngai ucio waku ni tondu na athuri atumia aya ri mari ahiku gwiciria angi magakihikuka na angi mari kwa athuri na mandiko matwiraga atiriri ati athuri ao ri matiamenyaga atumia ao ni mahoyaga ngai cia mihianano uguo matiatagukago uguo ri athuri monaga atumia ni moimagara magecira ni crusade ekate magecira ni fellowship ekate no mathire kuri ngai cia mihianano mathire uhoi-ini wa mihianano mathire oraguri-ini magacoka magoka athuri mamakire monete te imagine wonete mutumia uwi wa kanitha wina gitanda ha gia Theophilus akiba tutigukuigua Jeremia tutikuigua Ngai ucio waku ithu tutungataga Ngai ingi uguo ri nimekire wega ni kwaria tondu Jeremia ni amatagukirwo undu ucio wikora wi mwega muno na Ngai witu ni mwihokeku so riu no tuthome riu no tuthome tukwambiriria verse 1 haya kitambiririe Jeremia 44 verse 1 nyambiririe guthoma thome tumiraini twiri na Pastor Dani twiri kana tiguo haya nawe twiri murata mwende twiri uguthoma twiri haria ndakinyio kamenya hau hangi niwe Pastor Dani hau tutigukiamba twairi tugitauraga ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyiriire Jeremia ikoni Ayahudi othe aria matuire bururi wa Misiri o acio matuire Migidoli na Tahapanihesi na Nofu o na bururi wa Pathirosi akirwo atiri
Jehova munene wa ita owe Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ nimweyoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu ona matũũra mothe ma Juda na rĩrĩ ũmũthĩ nĩmatigĩtwo oro ũguo magakira ihoru na gũtirĩ mũndũ ũtũũraga kuo. Nĩtũigua kiugo kĩu. Itũũra rĩrĩ rĩa Tahapanihesi na itũũra rĩa Nofu na itũũra rĩa Abirosi na Migidori na Misri na Misiri na Misiri nĩ matũũra matano na nĩguo andũ aya matũire na nĩguo ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia no ndũmĩrĩri ĩno rĩ yakoniĩ Ayahudi arĩa othe matũire thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri wa Misiri na nĩo matũire matũũra maya magwĩtwo na matũũra maya marĩ matano rĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia rĩ akĩrwo Jeremia nĩmwĩyoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu ona matũũra kana tiguo maandĩko maroiga mothe ma Juda. Ũguo andũ aya nĩ marĩ na maitho ma kuona atĩrĩrĩ na gũtaũkwo Ngai ũyũ rĩ nĩaninanaga, Ngai ũyũ nĩahonokanagia, no mathiaga na mbere na kũnyũrũria Ngai na no mathiaga na mbere na kwagarara watho wa Ngai tondũ arerwo atĩ nĩmwĩyoneire ũũru wothe ũrĩa ndehithĩirie Jerusalemu ona matũũra ma Juda na rĩrĩ ũmũthĩ nĩmatigĩtwo oro ũguo magakira ihoru na gũtirĩ mũndũ ũtũũraga kuo. Ũguo Ngai nĩaninanĩte, Ngai nĩatheretie, Ngai nĩahatĩte, no ahataga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo na ahataga nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa warĩ kuo na andũ aya Ayahudi makerwo nĩmwĩyoneire na maitho ona ũmũthĩ no twĩre kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ andũ nĩmeyonagĩra Ngai akĩninana na andũ nĩmoĩ na makaina rwĩmbo Jehova nĩ mwaki na wakwĩra magakwĩra Jehova ni mwaki no matiretigĩra mwaki ũrĩkũ matiretigĩra Jehova ũrĩkũ matiretigĩra Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩekũrehithia thayũ thĩinĩ wa andũ arĩa megwetha thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩekũrehithia gĩkeno kũrĩ andũ arĩa mekwenda no mũndũ wothe ũkũbatara ũũru rĩ githĩ towe gũkĩwona mũndũ wothe ũretia mbara githĩ towe ũragĩtia githĩ towe gũkĩmĩona. Ũguo nĩ wega twĩhoke Ngai na tũtwarane na Ngai tondũ nĩtwĩyoneire Ngai ũraninana, nĩtuonete Ngai ũrambararania, nĩtuonete Ngai ũrahonania na nĩtuonete Ngai ũreka maũndũ manene no tũrakararia uge wa Ngai no tũrakararia uge wa Jehova na no tũroima njĩra-inĩ cia Ngai. Yes. Kamũra-inĩ ga gatatũ Pastor Dan. Kamũra-inĩ ga gatatũ kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa andũ akuo mekaga wa gũthirĩkia nĩguo ndakare nĩ ũndũ nĩ mathiaga gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba magacitungatĩra o iria matatũire moĩ o ene kana inyuĩ ona kana maithe manyu. Mwari wa inya no rĩrĩ nĩndatũire ndĩmũrekagĩrie ndungata ciakwa ciothe cia anabii ta arĩ kũroka ndaroka gũkĩra rũcinĩ tene ndĩcirekie ngiuga atĩrĩ tigai gwĩka ũndũ ũyũ wĩ thaahu o ũyũ thũrĩte mũno. Amen. Koguo andũ aya nĩ magiragio nĩ matũmagĩrwo ndũmĩrĩri na no igua kĩrĩa kĩarakaragia Ngai rĩ andũ aya matiganire na Ngai ũrĩa moĩ magĩũka kuoya Ngai iria cio o iria matatũire moĩ o ene kana inyuĩ kana maithe manyu. Koguo Ngai ici cia mĩhianano na ũrĩa andũ mareka ndagĩka-inĩ ici rĩ ũrĩa andũ magĩrĩrĩire Ngai cia mĩhianano no igua o maticiũĩ maithe mao matimoĩ onao matirĩ maigua ũhoro wacio no nĩ makinya kũrĩ ndũrĩrĩ na mambĩrĩria kũrongoria Ngai ici cia mĩhianano na nĩ Ngai andũ meigagĩrĩra gũthiĩ mũndũ akegĩrĩtania na kĩhinya tondũ andũ meciragia atĩ
ati gukorwo ina ngai ya mihiano ni guthi woe kinyoka wi ohena wike maundu maria mangi mundu mena ngai nyingi muno cia mihianano ngai iria o enyewe mataciwe maithe mao mataciwe manyina matamo maciwe ona maguka maitu maria metoro maria makomire maticiwe tondu andu marathi makoya ngai ici mundu ni agutonya handu riria heo akerwo thie na gatauro gaka katauro gaka urihuraga na konyanya ni ndakaka mahinya urihura na konyanya kiga gwo andu makagura andu meuka magure muno niguo meragwo no agiciria atiriri we ndaritari-ini ria ngai cia mihianano na ongiuria nyina ri kana ithe ri matio na kundu mandagia nyanya kana nyanya ihakagwo ma maguta macio kana mamarangi macio ma ndaimono koguo mundu ucio ni ngira thiini wa hoi wa mihianano no ndungiuge thiini we ngimuria ukura ni ndiri hoi wa mihianano no gatamba gekithio ki kana agathia akaheo tuindo tukohanio akerwo thiige rungu rwa gita mundu ucio ni tuika hoi wa mihianano koguo nikio igwa marerwo atiriri ngai iria inyui inyui mutaciwe koguo ni namba nene ungituiria ingirite thiini wa hoi wa mihianano ni mundu urathie interview ndanathie kigongona-ini kuhoerwo agathie handu na hau akerwo atiriri wenda guthie interview tigiriro no wathi na karamu gaka kana nguhe gibete wona wakinya ku wabici ugwika atia gibete kiu utige no amurika ritho ria mundu ucio uragwikithia interview koguo ukimwariria hakiri ciaku ciri o itire he ngai tondu ni riu atige maitho make ni mamurika ki iyo ni mihianano ni ngai wende no wira shikana ni ngai ya mihianano nikio igwa marerwo ati ngai inyue mutaci ugoro wacio ni cio andu marainamirira ni kuri andu tondu ni kuririkana bishop ni kuri andu manoka magikwo deliverance ona murata mwende wana mona muno tondu warutaga njatha-ini mundu utarenda kuruta harvest wanona uguo gakuthambire gagithondekwo akirwo hinya waku wothe wihana gatikana huru gatikana hutio ni mundu ndari ngorokina na kagikaranunga muno yes na hari bara riria wamwirire ndirakuhoera wina nyamu iyo ruta tondu nginya andu maroka nginya na nguo cia thiini mundu agoka ukamurorwo atondu ni ritwo tondu ni dirikanaga ukimwika deliverance amenyiteire haha ndarenda umihutie tondu wathire erwe kirageno niyo ina hinya ki koguo mundu agatura augaga ati ni kaindi ngihoya mihianano no mani ati wahoire mihianano tene nikio igwa ati ngai iria andu matihoyaga inyui muticio mundu akenja mwana njuire agathie gatwara kuri ithondeka goti athi gucitwara nduri muhoi wa mihianano muhoi wa mihianano ni kindu giothe muhoi wa mihianano ni mundu watiga kuhuthira hinya wa kiugo kia ngai na ndore kamera ici cia pro hinya watiga kuhuthira hinya wa kiugo kia ngai ambiriria kurongoria mahinya ma mihianano ngai cia mihianano the moment mundu ambiririe kuya ati ni gatambaya gaka ona nginya tungaturu marata kuthira gutwika atia nigetha andu magwe kindu giothe kiarogo maithenyaini ria ngai mundu cio aratarago ni wa muhoi wa mihianano ni kuri andu mahuthagira nginya njuiri ni kuri andu tunyie nyonete maroka makagiria mundu to ni erigo njuiri akaikaragia atia ikarage ugu na ndakana menyite na ni ro ndakana mioke ndakana mechanure koguo uguo niguo andu aya mekire nikio rigo ngai aratiriri ngai arakarite ni andu aya matuire bururi-ini wa Misiri mabururi ma matano ngai agacoka kamahe a good example ya Juda na Jerusalem makirorora Juda na Jerusalem ndamahurire gugikira ki ihoru no menyeta kundu ta Juda ri ti itura ria Jesu Kristo no ni tondu wa waganu makiroda mahurire wikatia gwikira kina gukigia ihoru koguo andu aya ni marona no matiraigua ni tore na ithu Kenya turarorire turona mabururi maria mangi uria marahura gutukoga oguo no riu andu makihonoka kimusimu kiho riu thaici andu ni magwite no ni turona uria ngai arekire mabururi macio mothe aroraga noguo nginya guthikanagwo uria gutari kuonekana koguo ri
ngai arotuteithia Amen. nigetha tutue matua makwaga koro wikare wihokete thaka angĩkorwo nĩ gũthambia nyũmba nĩ thambio na thakame ya gatũrũme Nĩguo. ti kuga tũrauga andũ matigathambie nyũmba tondũ kũrĩ mũndũ ũngiumaga mũrata mwendei athĩithie atĩrĩrĩ twĩruo tũtigathambie nyũmba kũ angĩkorwo nĩ kwĩrũrĩrwo therithia kĩndũ tarĩu andũ arĩa mathiaga makanyita mbũri makaheana mbũri nĩwathikiria mũrata mwende ĩgathiĩ ĩgathĩnjĩrwo mũgũnda tatha ũgaitwo koneria tatha ũgaitwo koneria magũrũ makahandwo mainamanĩte ũguo rũrĩmĩ rwa mbũri rũgekĩrwo ha ĩyo ti mĩhianano nĩ mĩhianano mũndũ ũcio nĩ mũrongoria wa mĩhianano arĩa matwaraga tũmwana twao tũkagimare kũndũ tũgathiĩ kũrutĩrwo magongona mwana ũcio nĩ wamũtonye thĩinĩ wa mĩhianano koguo andũ aya matikae gwĩciria atĩ andũ aya Yahudi nĩ nyoka mathiaga manyitĩte o makiuga ithuĩ tũrerongoria kĩ mehithĩire tũkai tũingĩ na nĩkĩo ũraigua Ngai aroiga gũtirĩ ũndũ mũhithe thĩinĩ wa mathayo Jesũ akĩaria ũtakaguũrio na ũrehwo theri-inĩ ũguo nĩguo andũ mahithĩte nĩ kũrĩ andũ mena bangori kũrĩ andũ manoga kanitha ũkamwĩra ruta bangori ĩyo nĩkĩ akũragie nĩkĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena mbete woreciria ici nĩ marriage ring but nĩ one moĩ nĩkĩ kĩao nĩ mĩhianano yao mamĩthondekete koguo rĩ Ngai arotuteithia Pastor Dan harĩ ndũkuongagĩrĩra na nĩkĩo anga marerwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩerĩkana kĩrĩa kĩonekanĩte thĩinĩ wa andũ aya nĩ ũhoro wa gũthirĩkia Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ gũthirĩkia nĩguo ndakare ũguo nĩ ũndũ matũra meragwo agacokera agakanio agacokera mũndũ gũthirĩkia arenda marakara ma Ngai marahoke nigetha ambĩrĩrie kũruta kana ambĩrĩrie gwĩka ũndũ ũrĩa arenda kũwĩka na harĩa rũgongo nĩ tũthomire twathomirwo nĩ Bishop Tero atĩrĩrĩ atĩ mũticũthĩrĩriei muone matũra marĩa mathirĩkirie ũrĩa ndekire nigetha mwĩrute na mwĩbundithie nao ũguo Ngai angĩrotũteithia amen tũtikae kũigua tu no kũigua tũraigua no tũtiracenjia kũu nĩkuo gũthirĩkia Ngai ũkĩrwo tigana na maũndũ maya mũndũ arĩ o hau yarũrũka mwarĩ wa ithe witũ mũndũ wa ithe witũ mũndũ arathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake arathiĩ na mbere na mũtũrĩre gũthirĩkia Ngai kũnyũrũria Ngai gũgatũma kana gũgacũngĩrĩria marakara make marahoke kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ na atĩ ũndũ ũrĩa mekaga mũnene mũno nĩ igongona rĩnene mũno mekaga nĩ ũndũ mathiaga gũcinĩra Ngai ingĩ ibumba igongona inene mũno rĩkoniĩ Ngai magathiĩ gũcirutĩra Ngai nyene gũtungatĩra ũbumba magĩcitungatagĩra Ngai angĩrotũteithia na nĩ gũcina ũbumba nĩ twĩrĩga gũcina thĩinĩ wa Theophilus na nĩ ũririkanaga tene na tũtiĩrĩga koguo Pastor Dan tũthaithe mũno Ngai atũteithie tũtikae gũtuĩka atĩ tũteng'era kwa Ngai rĩrĩa tũthirire no rĩrĩa twĩna hinya witũ tũrathiĩ kũũrutĩra kana hinya ũcio tũraũtwara magongona-inĩ matagĩrĩire tondũ ũbumba ithe ti igongona inene ũguo mũndũ rĩrĩa ena hinya wake ũtwara mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena mbeca acitwara kũndũ kũngĩ kwa Ngai cia mbari mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ararĩa na aranyua ndararirikana Ngai rĩe na icoka cia mwĩrĩ atĩ Ngai rĩrĩa ndĩrathiĩ magũrũ ndathima na ngari ndarathimwo nayo ĩyo ĩrĩpakagwo kĩrabu igongona ĩyo no Ngai ĩngĩ ya mĩhianano ĩyo no Ngai ĩngĩ ya ũrathiĩ kũruta igongona tondũ ngari ĩno ĩkũheanĩtwo nĩ Ngai mũndũ ũyũ arathaitha Ngai rĩrĩa atarĩ kĩndũ no rĩrĩa agĩa kĩndũ akĩrongoreria kana agĩtwara kũrĩ Ngai nyene nĩwe ũrerwo nĩkĩ kĩratũma ũthirĩkie na wathirĩkia marakara makwa no marĩ arahũka na marahũka nĩ harĩ ũndũ ndĩrekĩte no na harĩ we no ngwĩka arauga atĩ Ngai nĩ mwaki ũnyinana nĩ ũcinaga ũguo kaba gũtũra twĩhokete Ngai na tũmũcũrĩrie kiugo Ngai kĩrarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ atĩ ũbumba magacitungatĩra o iria
matatuire moi o ene kana inyui ona kana maithe manyu uguo ri kogo nacio ene ngai ici maticiũĩ nikĩmũigĩrĩra kuigirira tondu oya atiriri ino tio source ya kĩrathimo gĩakwa ona tondu ndeyohania na kĩndũ gĩkĩ tigo source ya kĩrathimo gĩakwa ũguo mũndũ ũyũ nĩoĩ kĩhumo gĩa ũtonga wa nĩoĩ kĩhumo kĩa mũtumia nĩoĩ kĩhumo kĩa mũthuri harĩa mũrutire nĩoĩ nĩ maru-inĩ ugo maundu mamangi mothe nĩ makwĩigĩrĩra ũkĩte akeyohithania koguo na ganga matiũĩ nĩ ngai icio mahoyanĩtie nakuo nĩ wamaka nĩ kũguo nginya arogi ona gũthiaga atirĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa-inĩ kĩa Muslims rĩmwe ngai nĩ ananjĩhokera kũingĩra kuo na njĩra ya cioneki na njĩra ya maũndũ matiganĩte mangĩritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ makwĩraga uliza wenye vitabu na wenye vitabu sasa ni sisi uguo nĩ moĩ kwĩka na nĩ metĩkĩtie ngai witũ atĩrĩrĩ nĩ aheanaga ũũgĩ nĩ aheanaga ũmenyo na nĩ moĩ wenye vitabu wengi wao hawana wivu nĩ moĩ no mwĩke ũndũ na kĩo gĩtũmaga wone ona makinamagĩra mĩhianano rĩ muthenya wa Friday ukoragwo muthenya wa magongona kana rĩngĩ muthenya wa Tuesday kana Wednesday kũringana na mĩthenya ĩrĩa mamũrĩte kuheana kwao rĩ maheaga Kristiano nigetha moige mbarikiwe tondu nĩ moĩ kĩrathimo kĩa mũkristiano nĩ gĩkinyanage ũguo nĩ moĩ nĩkĩo genuine na nĩkĩo original thĩinĩ wa kanyũmba-inĩ karĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni etire gwake rĩ mahinda marĩa Musa arekirie mũtĩ ũgĩtuĩka nyoka rĩ we ndũkenda kũmenya ndamenyeire kũ no gakoragwo gakĩtwo na kona 8 na kona icio 8 rĩ kanyũmba kau getagwo Kusimu na noko gatagwo nginya mĩthigiti-inĩ ona ũmũthĩ ona mabũrũri ma nanja na kanyũmba gaka getagwo Kusimu rĩ ona ingĩũrio ona kana nĩkũ nĩ nguga ũguo nĩguo kũrĩ na gwakarario tũingĩre na ndĩmere nĩ gaka kanyũmba gaka getagwo Kusimu gako gakĩtwo na kona 8 geka round niko moyaga mĩhothi yao yothe magatwara niko moyaga mĩena yao yothe magatwara niko moyaga hinya wao wothe mageka atĩa niko Firaũni athire gwĩta agwake na aragũri ake na nyoka ciake no nĩkuo cikaraga nĩ kũrĩ thito ya maũndũ maya no ũngĩũria kĩhumo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩheana tondu ngai ici nĩ ngai cia kwĩigĩrĩra na nĩ ngai itarĩ kĩene na ngai itarĩ kĩguni na nĩ wega tũkinye level ya rĩrĩ tarĩu andũ aingĩ akristiano aingĩ rĩ maticeragio kwa Buddhism mwana ũrĩa Buddhism mahoyaga ngai ciao maticeragio kwa Hinduism maticeragio kwa Ithiramu maceragio o igũrũ heavenly experience kũu no kũmokaga na riboti yakuo no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mahũranaga na kiugo kĩa Ngai rĩ kũu kĩngĩ matwĩraga maceretie nĩ tũkwenda ũtũgarũrĩre Ngai atũcerie kũrĩ thũ citũ kũrĩa irĩ nigetha tũmenye atĩrĩrĩ tũrarutĩra Ngai ũrĩkũ wĩra na tũraruta tũroretie nako ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ ndakena Pastor Dan nĩ tondũ wa kiugo kĩu na Reverend Lecho na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ mahinda marĩa tũratũra rĩ andũ marahoya Ngai matoĩ na andũ maratungata Ngai Ngai matoĩ ũhoro wacio na Ngai ici rĩ nĩcio ikũnina thĩ na nĩ cigũtũma andũ maharare nĩ cigũtũma andũ matharare nĩ cigũtũma Ngai ahukie Jerusalemu ahukie Juda ahukie matũra marĩa matũrigicĩirie na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũthomithia yes nĩ twĩ kũ verse 4 arauga atĩrĩ ndĩkĩrĩrie hau ma 3 na 4 na rĩrĩ atĩ nĩ ndatũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ okoroka ndaroka gũkĩra rũcinĩ tene ndĩcirekie ngiuga atĩrĩrĩ tigai gwĩka ũndũ ũyũ wĩ thaahu o ũyũ thũrĩte mũno nĩ ndatũire ndĩmũtũmagĩra ndungata ciakwa cia anabii ũguo ũhoro wa gũkanio ũndũ ũrĩa ũrawĩka nĩ ũkanĩtio ha gũkanio wĩ mũkani ha kwĩrwo wĩ mwĩre ũguo rĩ ona thaa ici no tũre na no tũraigua no tũratũmĩrwo anabii nĩguo tondũ nĩ kiugo tũrathoma na no ũkorwo we wĩ hau kana niĩ ndĩhanĩrie kiugo gĩkĩ kĩraharĩria garũrĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ
tukiuga Ngai kiuga ati ona tha ici no ndoire ndimutumagira nabi garurirai tigai gwika maundu macio mari thahu cokerera Ngai niguo kire wina kio gitari kirathira garuruka ucoke kwi Ngai niguo o ucio mwene kihumo gia kirathimo giaku mugarurukire koguo haha Ngai etuige matumagira andu anabii ake tari kuroka aroka komokiria rucini tene Ngai ni aheaga mundu grace period ya ukiagana agakuheaga warning wirire tiga kwagana tiga gwiko koguo Ngai ni aheaga andu Ngai ndarokaga rucini oete ruhiu oragite andu kana mwaki nĩakoragwo ambĩte kũroka kũmahunjĩria na akakorwo ambĩte kũmahe ũhoro kũgerera tũnua-inĩ twa anabii kũgerera tũnua-inĩ twa andũ ake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ ukirire muno Pastor Monica tũthomire mũraini wa 5 na wa 6 haya tuthini wa Jeremiah 44 muhari ni we 5 no matigana kuigua ona kana gutega matu niguo magaruruke matige waganu wao na matigane gushinira Ngai ingi ufumba number 6 undu ucio niguo watumire ona njira-ini cia Jerusalem ni daruga undu ucio niguo watumire mang'urika ona marakara makwa maitike mang'urika ona marakara makwa maitike makane matura-ini ma Juda ona njira-ini cia Jerusalem namo nimakia nagitwo magatigwo oro uguo makirite ihoru ota gutarie umuthi amen Ngai akĩrĩ mwega tatwĩra wataũkwo atĩa hau Pastor Monica atĩ tondũ wathoma oiga atĩrĩrĩ no matigana kũigua ona kana magĩtega ona kana gũtega matũ nĩguo magarũrũke matigane na waganu wao matige gucinira Ngai ingi ufumba matige kurutira Ngai ingi igongona matige kwambararia Ngai ingi undu uria ndirateithio ni roho wa Ngai uhoro wa maandiko maya thiini wa Jeremiah 44 kwambia 5 no matigana koguo matumao nimekirite undu wa kwaga kuigua Ngai uhoro ni urarekio tanu kuma hari rugongo ni twerwo arekagia adugata ciake kana anabii niguo moke marehe uhoro anabii makarekio huthire for example nani makarekio oda hingurira TV ngakora ni kiugo kia warning ndahingurira radio ndirakora no kiugo kiria kia warning no ni ndiroerera ne ahunjie ya kuhunjie mathaa ici maretha mbeca na undu ucio tondũ na undu ucio ni it's a continuous thing umuthi ngiuka kwire Bishop Cenjia Reverend okete na Bishop Cenjia Pastor Dan Bishop Cenjia ukona ta aya mrenda kuria na ithuĩ yani nika mtindo kare kaumirite mapasta marenda kuria ke na ithuĩ koguo makaikia moko makwa nini njuri twamumenyerire murenda gwika kukake kuria na ithuĩ no matiga na kuigua tondu hindi ĩrĩa ũraigua ndũmĩrĩri ya mbere ni ecokera undu wa kerĩ ni wecokera ni uthiaga ugaikara thuku gatiriri undu wecokera maita meri muturire-ini wakwa ni undu wake undu uyu wa happen thini wa wiki eno maita meri ni undu wake ukambia guthuthuria thini wa thi yake roho niki undu ucio wa happen no ya matiga na kuigua koguo uhoro wareho matia concentrate matia ni undu wa kuyukia uhoro wa Ngai niguo mecirie niki giki turerwo niki undu uhoro urarekio thini wa matura maitu ni undu wake mambie kwinyihiria Ngai
mambie guthi thi kana mambie gutungatira Ngai tondu mandiko marauga no matigana kuigua ona gutega matu niguo koguo matu mao matiari na ihinda ria guthikiriria tondu gutega matu ri ni gukira guthikiriria matiari na time ya guthikiriria matiari na time ya gutega matu maigua ria kurerwo kaba makararagie maigue aya matiiguaga mwana wa ithe itu matiguaga kana gutega matu te muhari wa 5 niguo magaruruke matige waganu wao koguo mangiategire matu na uhoro ucio nungiahotire kumagarura mauri Ngai amathare kuma uruini koguo hindi iria Ngai ararekereria kiundu kana maundu kana ihura ukona mundu mukristiano kana believers ni twakoro affected to believers no ni believers aria tutategagira Ngai umato ni gutandu uhoro ucio ararekia wina power wa kukugarura koguo ndararekia tu uhoro wa gukumakia na gukuhahura ni undu uria wina hinya wa kukugarura kuma njira-ini ciaku koguo ya matiategaga matu na matiguaga tondu mari busy na Ngai ici matoĩ ũhoro wacio na tukiaria ũhoro wa Ngai icio nĩ ndaririkana ũndũ tũgĩkora nĩ tũiguaga ona thaa ici andũ nĩ mawĩkaga kũhakwo maguta ma ngũrwe ciana cihakagwo maguta ma ngũrwe atĩ nĩguo marorwo nĩ maitho moru madakanyitwo nĩ macini ndona atiriri we wi wa tene angikorwo nĩ ũkorereire maguta ma ngũrwe makĩhakanwo rĩ rĩu nĩ wahakĩtwo mũrata mwenda umbũra bishop haha nĩ arĩa toka wakĩtwo mũigana angĩkorwo nĩ marĩa igiwe nĩ ũhoro wa kũhakwo nĩ mami ngũkorwo ngigĩre tũgĩkora tukiorie ciana cio nĩkĩ manungaga maguta ma ngũrwe ciana irĩkũ tũkĩmoria nĩkĩ manungaga maguta ma ngũrwe magĩtwĩra mamu wamerire methamba matanauma nyũmba makĩhaka maguta macio ma ngũrwe nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũru ũkũmona matikũnyitwo nĩ ũru ũrĩkũ tũkĩmera ithuĩ tũtihaka mwarĩ nao na Nyambura na Rube na Jimmy rĩu tũkĩhaka rĩu ti mami watũhakire nĩ ithuĩ twehakire nĩmekũmũgaĩra metwĩire mamu ndangĩtigĩra no twĩhakire rĩu twehaka twaumĩrire harĩa center kũrĩ aya kabira tondu twendu ni kabira tugetira matoro ki oru mwato mwende tune o magitukiria maitho macio tune uria maguta maya makuria tune ogo mari ya kitinginya mutwe tune kuona uria magwika ki maguta maya magurure makuhura mutumia uria atorora na ritho rio tuikara tukiona gutiri undu wothe urawe tugicoka ki muci riu ni mwacokire kuyangarĩte asa tutiacokire tondu mami nĩ aiguire Google ciranunga no hakau kagene history tondu atunyuire mbara ĩrĩa twamwĩre tũrarĩ kwa nyina ng'ania nĩ he tũrahakire koguo tũmaũndũ tũmwe nĩ twa ngoma rĩu ngĩũria andũ mahũthagĩra cumbĩ nĩkĩ ati tondu urenia uhuthirie Elisha wa uhuthirie mai meka kiria koguo nune kinya ciana taru yari none murata mwende makanyitana na Nyambura nyina acikwa kabuku na Rube na Jimmy ati mathi kwa maguta mago no tiga mathi yako hako oiga atiriri ne abikiria statement mathi kuri ciana icio makigwa ni maranunga maguta mago mama igire manungaga no ndio yatiriri mamenyire atia uria maguta mago ndecirie mathomaga nao Sunday school na rĩu nĩ gwĩka atĩa makĩkĩheo nao mehake na njĩra ciana ici igatirĩrĩ ndangĩamaheire maguta mainũke namo Nitawishiri korwo maguta macio mutumia ucio kuri agirite ni kuhewa heto murata mwende ni ukuruta igongona au riu atwirire tiriri okorwo ni turenda twire mami witu athie kwi mamu wao
amutware kuria magira maguta ma nguru nguru rwo tutingerire nyina nderie tuthie twirũthio gire mundu wa kwirwo Rĩu mũgĩthikande twetereire turorwo maguta maya marutaga wĩra rĩu nĩ mũrakanjũrĩte kũni nifanye kazi kũrera wako matarakiuta wĩra rĩu tũngĩte ngĩcerere kũu na wĩra maikare hau thutha matiraruta wĩra tũkĩinũka mũciĩ uguo nyuĩ mũgĩthika mbe mwathiaga mbara mwathia maguta mbara wewe cirege ikabira cigwĩka atĩa magikia rũigo twĩrwo magikia maroho macio moru macio matakigi mwana maguta ma ngũrwe nĩ megwĩka kĩ nĩ mekũrũa nĩ makũrũa rĩu tũthia kuona maguta ma ngũrwe ũrĩa marũana maroho maya kũrĩo matũra nyambura no Ngai no niĩ tu ndametĩte tukako kũrĩa nĩ ikũrũkĩra no Ngai nĩ ndamerire tumbũrei no mami nĩ agĩtũhũrire na agĩtũhoera na nguo icio iria twĩkĩrĩte agĩcihoera na agĩtwĩra tũtikanacoke gũthiĩ kwa mũtumia ũcio na nĩ ma tondũ warĩ mũtumia wa kanitha na warĩ wa harĩa mbere ona nĩ igakĩgĩna gĩa kanitha no ena maguta ma ngũrwe ũguo nĩ ta kuuga no mũthĩ ũyũ rĩ maguta ma ngũrwe nĩ mĩthemba mĩingĩ ngai cia mĩhianano nĩ mĩthemba mĩingĩ no nĩ Pastor Dan kũrĩ ona andũ menacio no mekanitha ta wĩciria icio na cigana cirerwo cukuru hũthĩra kĩndũ kĩna utakuwa number 1 ithi tiguo ciana citũ ciranyua bangi nĩkĩ to kana ndawa ciakwa na njohi nĩ kwĩrwo rĩu kikunyũ utafanya nini utakuwa number 1 utasikika maneno wa ngai akĩrĩ mwĩhokeku koguo andũ marahoya Ngai mataciũĩ ngai matoĩ tondũ ngai tutagĩrĩra gĩkoma gĩũke kĩna mahĩa na gĩũke kĩnyamũ kĩ magigi no ĩgoka na njĩra ĩngĩ ĩrĩa andũ matara ona ndũkũmenya ũkĩmĩiyũkia kana ũkĩmĩhingũrĩra mũrango tondũ nĩ kĩndũ ũtarataũkwo ũguo rĩ na njĩra ĩngĩ Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ to mũrango wahingũka ũtonye nĩguo nĩ ũririkanaga he mũirĩtu wokire njatha-inĩ warĩa wa kabira fulani ũhotahotaga gũthiĩ gwĩtuĩka nĩ ũkoragwo araugirwo akĩonje mũgima agĩthiĩ wĩra na arutaga wĩra organization-inĩ o ĩmwe nene thĩinĩ wa thĩ no wabici ciao ciakĩrĩ Kenya rĩu agĩthũkio nĩ tondũ wa position ĩrĩkũ nĩ ũririkanaga nĩ tũmindira twa mũtharaba wathiĩ kũmũhoera rĩ akahitha mindira ĩno ndathi kwaria kanjoreria mindira ĩno nĩgetha kũnine hinya no nyita no rĩrĩa Ngai akĩndeithirie rĩ ndathire ngĩmwĩra ruta mindira ici he nĩ mbara na mbu to nĩ cieritwo nĩcio hinya wake no mũndũ ũcio nĩ wona mũndũ ũcio nĩ muohe tondũ mindira itirĩ ũndũ ingĩmũteithia itirĩ ũndũ ingĩmwĩkĩra onokorwo okĩte nĩ tondũ wa thĩna wa kuonjere tondũ nĩambĩrĩirie nginya kũinaina gwĩka atĩ narĩ mũirĩtu mũthomu mũno agĩthũkio na agĩthũkio mũno no Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩakĩmũhonokirie ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ githĩ to ta kuga mindira ici Pastor Dan no ta tũmaguta tũtũ twa ngũrwe tũrĩa mũrata mwende mahakĩrwo no ta tũmaguta tũtũ twa ngũrwe tũrĩa andũ mekaga atĩ tathiĩ na mbere Pastor Monica na kamũrĩmi andũ marori ũhoro wa cumbĩ nĩ mauga nĩ twagweta ũhoro wa cumbĩ twagweta ũhoro wa cumbĩ tondũ rĩrĩ nĩguo wahũthĩkire hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa kiugo githĩ tiguo rĩu andũ nĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũna ũiguaga andũ marathiĩ bũrũri mũna mũndũ agathiĩ agoka na icumbĩ rĩake rĩ solid rĩ rĩũmũ kĩhiga kĩu atĩ akamethũranga akageka kĩ so kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ ũhoro wa cumbĩ na no ũingĩraga ũrĩa ũhoro-inĩ wa mĩhianano atĩ ndathiĩ kũrĩa ndaheo cumbĩ thiĩ njite nyũmba kana njitĩrĩrie ciana ciakwa mabuku kana hihi gacumbĩ gaka ta no kũririkana mũtumia okire agĩtũrerirwo ekĩre gacumbĩ gaka kĩrĩ-inĩ cai-inĩ wa ciana ciake kanini magĩthiĩ cukuru makanyua
koguo ciana ciake nä irä koragwo cirä ngitä rä ru uraigua wa Pastor Monica so ucumbe andå nä mahåthagä ra tarä rä rä no matiramenya wanafikiria nä kinga no nä må hianano to kä ndå kä u kä arågama ithenya-inä rä a thakame ya Jesu Kristo tondå nä kå nä waneo werwo atä thiä hä nä kinga yaku cumbe å wä itage å gä thiä andå rä u magatå ra andå athiä na thakame ya Jesu Kristo agäitaga thakame ya Jesu Kristo egå tå ra na gacumbä gaka agathiaga nako ti andå amwe kana erä Pastor Dan magä kwä ra haha marahå thä ra cumbä nginya å må thä å yå na ndå ngä hota kå må ruta hau nä tå raronaga andå nä mohagwo kabango haha na nä kå rä andå angä rä rä kwä noti ä rä thiaga ĩkahoerwo athuri agatå ria noti ĩyo wareti-inä atä ndangä mä ruta hau to nä yo ĩtaga mbeca iria ingä maũndũ macio mekuo tarudeni Grace Roman ati mimi niliambiwa nitumie maji ya chumvi nioge nayo na nioshe nyumba nayo. I did it but I asked God for forgiveness. No na rĩu Grace Roman no na rĩu ndarĩ tiganu na mũrata mwende to na kĩra hũthĩrĩte cumbe maguta ma ngũrwe ũrĩa kĩhũthĩra cumbe no rĩrĩ tũrĩ ũrutani-inĩ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ indo tũtuĩte tũmĩhianano no tũtiramenya na tũtirataũkwo nĩ kũrĩ tũũndũ tũtuĩte ngai citũ na ticio ngai na nĩ kĩndũ kĩa mĩhianano mũndũ ndagĩraga kĩgongona-inĩ kĩa ngai mũtũra muoyo agĩraga kĩgongona-inĩ kĩa ngai cia mĩhianano nĩ kĩndũ kĩu kĩa mĩhianano kĩgĩragwo ngai-inĩ cia mĩhianano kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na ngai mũtũra muoyo ithiro na gini kĩrĩa arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩkĩrĩ na gacitarothu ga cumbe na agakiuga mbu nĩ kũrĩ andũ nginya rĩrĩ kanyamũ karĩa mekagĩra cumbe ũcio gatingĩhutio nĩ mwana na gatingĩhutio nginya nĩ mũthuri kana mũthuri ndangĩreka kahutio nĩ mũtumia tondũ nĩ gakai no andũ matirataũkwo no rĩu nĩ wega kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ maũndũ maya mothe rĩ mathatĩire kũrĩ andũ mateng'eraga magĩciria nĩ ũteithio mathiĩ gwĩka atĩa mathiĩ gwetha no gũtirĩ ũteithio wĩkuo ũteithio ũrĩa ũkuoneka kũrĩ kanitha wa Ngai na kũrĩ andũ a Ngai nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩkuohora andũ na Ngai witũ no mwĩhokeku na no wega gĩkorwo nĩ mwahũrirwo nĩ nyina wa nderi na Ngai arathime nyina wa nderi akĩmuonia maguta ma ngũrwe rĩ maregire kũmũũrĩria nĩkĩ kũrĩ nyina wa nderi na mwathiĩte mbara kwanza tũhũra twĩre mũtire maguta macio manjine tũhũra maguta magũcina ndaibondo tũhũragwo uja mbura maugaga nĩ niĩ ndamatwara Ngai witũ no mwĩhokeku nĩũĩ maũndũ maya tũraria nĩ tondũ wa andũ a Ngai na nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai mwarauga PN Ian Crafts akauga atĩrĩ I went to visit one of my relative and I realized that every room had a pumpkin and a lime on top of every window. I asked Jose tushikie the purpose. They told me ati bila hizo wao huwa wanawekelewa mizigo na shetani. Leo ule ino pumpkin nike ni irenge wakimakio ni irenge kajo tathiite nawe kundu tugakora cucu kuagwo ni nguru no irikana cucu rä gwakere nĩ nguru nĩ igĩte na twakinya mwakinya kũmuta mũgeithĩtie Kenya bethiũrũrũkio nĩ mũrata ũyũ wakwa agaikarĩra nguru na cucu ĩno mĩaka 85 agagĩthiũrũka na nguru acoka thiĩ ũkome nziroka baba witũ nguru agathiĩ toro aragĩria ũguo andũ mena ngai cia mĩhianano akiuga atĩ we nĩ pet no warora ũkona no ti pet gĩkĩ nĩ kĩnyoka nĩ gĩkai kĩa mĩhianano na wenye wanaweka bones za nguruwe kwa shamba na Irene WK yakagwa kuna watu pia wanaabudu Biblia hawalali bila kuweka kwa pilo nĩ kũrĩ andũ macikomagĩra mũndĩire koguo nĩ ta ũrĩa andũ mekaga birthday magathambania na maĩ na matiũĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũcio na rĩu ningĩ tarĩu na keki iria irarugwo rĩu rĩ nĩ irarugwo ciĩ karanda irarugwo keki na ũkona keki ũrĩa yarugwo rĩ nĩ ta igongona rĩrarutwo tondũ thĩinĩ nĩ ndune mũno na nĩ thakame mũno no ũgakora ĩna kamũndũ kana ĩna kana ũgakora kana kau karatũranio na gataga ũgĩcoka kũria raici rĩ harĩ igongona waruta
mwandu mutiratao kana ingigacoro thiini geciria through that chocolate ukwenda wakorwo ikiabulu kwirora ikeki igigaconorwo muhianire tu wa dragon wega ugetimia ri ndurago riu yo rari no we winike nike kitone bathi de muthire ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu na ni mwakigwa twina problem mwe ni mugutuhoera ni tondu wa murata mwege tondu ni athambitio na maguru nake musirika witu mutungatiri wa kule Australia ni Roman ni nake ni athambite na cumbi nake aca witu ini clear ngai witu ni mwihoka ngai witu ni egututeithia tondu mwendi gutarwo ri ni mwendi nginya ngui andu ni maigite kuguriti hinderie twatumaguriri tenyera kwa nyina akakogire kanyau kunikuge ni ti hinderi tondu ni maigite nyamu icio ciri muhianano wa ni mihianano na tuga muhianano ni kindu kigiragwo kigongona-ini gitari kia ngai mutura mwe yes ona thaa ici he indo nyingĩ airĩtu marekĩra matekumenya tũbango twĩho tũrekĩrwo kachini karekĩrwo kũgũrũ-inĩ na ingĩ cirekĩrwo haha kĩrĩa kwa kiuno mũndũ agatũmĩrwo no andu matirataũkwo niki mundu areciria ni uthaka no ndaramenya ni kihumo kiayo niki na kigiko ucio wa Johero ri uri wako ni wa roho wa umaraya ni wekirirwo thiini wa ibuku ria Anafi dirarikana kana ni gutwiria neha kana ni Jeremia kana ni Isaia magithondeka ngai cia tufia cia dhahabu cia mihianano ni mathondekire micibio ya kwiyo hakiuno no yari ya kuguciriria rume aria mari itura uguo noguo maingiririe aria oroho-ini wa umaraya matekumenya na mategutaũkwo ungituiria aingi aria meyohaga uguo ri kaingi ni yohagwo ni sex worker kana mundu nyina na kihumo kia umaraya kana ona kena roho cia wa umaraya na tunyamu tutu wonaga mekirite tupeti tu ri Biblia twitite tufea to ngai twa bari twa tufea ni arĩtie ũhoro ũcio mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthoma na nĩtũkũmenya na gĩbini kĩa iniũrũ he mũndũ watũria harĩ kĩbini kĩa iniũrũ nĩ gĩekĩragwo nĩ andũ ta Saũlũ mũthamaki Saũlũ na ũngĩthoma ũhoro wa megenio ma airĩtu megemagia rĩ kaingĩ na kaingĩ megenio wĩgemetie na njĩra ya Ũkristiano ti mũru tondũ nĩ ũkoraga meho thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma rwĩmbo rwa Suleiman ũhoro wa kwĩgemia kwa mũtumia ũhoro wa gwĩthakaria na ũhoro wa gũgĩikara wega no kĩbini kĩa iniũrũ gĩkĩ kĩa iniũrũ na buibui ikoragwo itaranĩirio ũndũ ũmwe no nacio buibui ikĩgwetwo cikoragwo igwetetwo na njĩra na mĩtĩ ĩrĩ no hau nĩ tũgũgĩtarĩria rita no ti ũmũthĩ tondũ ciho maũndũ macio mothe meho thĩinĩ wa Biblia ũkinyĩte ha mũrata mwende tondũ nĩ wamakia rĩu hau ningĩ naho gũtwĩra wekire atĩa ndikumbura akĩrĩa ya Johero kaini tondũ nĩ twekĩrĩtwo nĩ mũtumia ũngĩ twĩna Nyambura kĩu kĩa Johero twekĩrĩtwo arĩ neighbor witũ okorwo no ũririkane muthuri twari ndikumugweta twari ndugu muno ari mubarugia koguo mutumia wake na mwiritu wake twari ndugu muno riu twathiaga gucera kuu koguo tugikora mwiritu eke ekiritwo kinyamu kiu tukimure niki ekiraga agitwira ni akutengeneza nini kiuno itatengeneza gake ndiye ite tukimwendoge twikire ukitutengeneze kiuno tugeke rulu wega tukubura kama boka gao kau tuna Nyambura ni twataingia indiciro kiugo nani twacokire tukimuria agitwira ati niguo mundu ndaka andu matikai wasishike uzazi wake no Ngai yamehiana ati niguo gaciara niguo ndakana aikai ndakana igatoi nundu wa kwaga ndagakenagia mundu murume wake mwacokire gutwara ku nĩ twarutire tondũ yarĩ yake rĩu agĩtwĩkĩra tũkĩheo tũgĩkĩra tu ndagĩka nini afu tũgĩcokia nginya Nyambura Nyambura kwenda rute igongo mũciko nĩ twĩroreire
urute igogo na murata mwende ni arumbura maundu maria mothe meki na tutigakinya kuota Ana mtu kinare kufugaga. Niki njoerere kũmauta ndĩra umbũra gũtũte nĩ mamũhete ihinda Mama cukuru okabuku wĩharĩirie thĩinĩ wa vaske murata mwende Tũgira tũrĩngira nĩguo verse 6 akauga verse 6 nĩguo tũgire verse 6 nĩguo magarũrũke matige waganu wao na matige gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba koguo ngai nĩarakaraga hĩndĩ ĩrĩa mararuta igongona rĩngĩ kwĩ ngai icio cia Baali na ngai icio ingĩ citarĩ njega tondũ o tũrĩ Pastor Dan atwĩrire ũhoro wa atĩ mwĩrĩ waku rĩrĩ wĩna hinya no ũgathiĩ kũhotha kwĩ ngai ingĩ na tondũ maandĩko make nĩ maratwĩra kaĩ mũtoĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ igongona kana nĩ hekaro ya ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa ũratwara hekaro ya ngai kwĩ ngai ingĩ nĩ ngai ingĩ ũrathiĩ gũcinĩra ũbumba na ratwĩra tũrute mĩĩrĩ itũ ĩta igongona rĩrĩa rĩ muoyo koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mwĩrĩ waku na nĩ igongona rĩrĩa rĩ muoyo rĩrĩa rĩmũkenagia kwĩ ngai ingĩ ũreciria araigua atĩa nĩ ararakara hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka maũndũ ma hũra thoni na nĩ igongona ũrarĩtwara ngai no ararakara nĩ igongona ũrathiĩ gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba na Bishop Tanaigire verse 6 rĩ Sarah Wanja nĩ ũria rĩngĩ ũhoro wa gĩbini kĩu arauga nĩ arĩ erwo thaa ici kana arute atĩa ta mũrata mwende Okay. Reke tuge atĩrĩrĩ tũtikwenda kwamba kwaria ũndũ tũtatuĩrĩtie wega ũhoro waguo no nĩndarĩka kwenda gũthomithagio ũhoro wa ibini icio nĩ ngũcoka maandĩko-inĩ nĩgetha njarie ũndũ ndĩna ũma naguo no ũma nĩ atĩrĩrĩ kwĩgemia kwa mũtumia gũtirĩ thĩna thĩna ũkaga rĩrĩ mwĩgemerio ũtarĩ wa Kristo kana muoroto wegemia ũguo nĩkĩ wegemia ũguo nĩkĩ nĩtũronaga andũ magĩkĩra tatu Number 6 ũndũ ũcio nĩguo watũmire mang'ũrĩka ona marakara makwa maitĩke makane matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalem namo nĩmakĩanangĩtwo makatigwo oro ũguo makirĩte ihoru ota ũguo gũtariĩ ũmũthĩ verse 7 nĩkauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ ũcio Jehova Ngai mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekũria ũũ atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ ta arĩ kwenda mwendete kwĩyũkĩrĩra inyuĩ ene nĩgetha mwĩninithie inyuĩ arũme na andũ anja na ciana ona tũkenge mũthenge kũu Juda nĩguo kwage gũtigwo mũndũ ona ũmwe koguo nĩ maheo warning mathame mathenge gũtikae gũtigwo mũndũ tarekererie o mũndũ ona ũmwe ona ũndũ ũrĩa wangenia rĩ nĩ kĩũria gĩkĩ Ngai aroria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ ũcio Jehova Ngai mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli ekũria ũũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ inyuĩ ariũ na aarĩ ithe witũ nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩhie wĩhia mũnene ũũ tarĩ kwenda mwendete kwĩyũkĩrĩra inyuĩ ene kwĩyũkĩrĩra rĩ nĩ kuga kwĩnina kwĩyũkĩrĩra rĩ nĩ kuga kwĩhũra inyuĩ ene nĩwanyita nĩgetha mwĩninithie andũ arĩa kwĩninithia mareninithia na ũhoi wa mĩhianano na akorota arũme inyuĩ arũme na andũ anja na ciana ona tũkenge mũthenge kũu Juda nĩ kwambĩrĩria gwathana mũthenge kũu Juda nĩguo kwage gũtigwo mũndũ ona ũmwe tondũ kwĩna ngero Ngai egwĩka atĩa kwĩna ngero Ngai ekũgera na andũ aya makĩgerwo ngero rĩ nĩo mareninithia nĩo mareyũnũhithia nĩo maregerithia ngero
uguo nikio gitumite ngai arakare tondu andu aya nio magarurukite magatigana na ngai uria we magathie kuhoya ngai cia mihianano na magathie kuinamirira ngai cia mbara. Yes. Kamari ga kanana Dina mbere. na mbere Nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthirĩkagia mũgatũma ndakare nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu mũgĩcinĩra ngai ingĩ ũbumba gũkũ bũrũri wa Misiri o gũkũ mũkĩte kũrĩra ũgeni. Anga no mũrenda kũninwo mwehere biũ na mũgwatwo nĩ kĩrumi ona mumeneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Hau hena ũndũ kĩrĩa ũraria atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthirĩkagia mũgatũma ndakare nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu. Ũguo rĩ na mahinda marĩa na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ ngũrathima wĩra wa moko macio Ngai arathimĩte tũgacoka tũkaiga wĩra wa Ngai thĩ o moko macio marathimĩtwo tũgathiĩ kũnyitĩrĩra kũndũ gũtagĩrĩire tũgathiĩ gũtungatĩra kũndũ gũtagĩrĩire rĩu tũgĩtiga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ithuĩ tũnyitagĩrĩra magongona-inĩ marĩa matagĩrĩire atĩ we kĩrathimo kĩrĩa Ngai agĩathĩrĩirie moko-inĩ maku nĩ harĩ kũrĩa we ũthiaga gũgĩtwara na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũgatũma ndakare na nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga na moko manyu tondũ moko macio ndathĩrĩirie kĩrathimo no rĩu nĩ ũtigĩte kũruta wĩra ũrĩa wĩ wa kĩrathimo ũraruta wĩra ũrĩa wĩ wa kĩrumi ũraruta wĩra ũrĩa wa kũhĩtithia ũranyitĩra kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire wĩ harĩa niĩ ndĩrenda njeherie we nĩho ũroka ũgathondeka nĩgetha hagĩrĩre na nĩ harĩa niĩ momore torĩa Reverend aratwĩraga ira agatwĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩrekagĩrĩrio thĩinĩ wa andũ ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ĩkoragwo ĩrĩ ihũra rĩa nga no niĩ nawe tũgoka kũnyitĩrĩra na njĩra ya gũcangĩra moko maitũ Ngai athĩrĩirie kĩrathimo akĩenda kũherithia mũndũ ũcio niĩ nawe tũgoka kũmũruta kumwethera shortcut niĩ nawe tũgoka kũmwethera akinye na ihenya ũguo ona niĩ nawe tũgatarwo itari-inĩ rĩa kũrumwo tondu kirathimo twinakio no ni turakimisius kirathimo kia Ngai oho ngiongerera hanini uhoro wa wira uria murutaga na wira na mawira maria murutaga na moko manyu ri moko maya no mahuthikaga na masturbation moko maya no mahuthikaga na waganu uguo ni marutaga mawira me magigi makairia Ngai ngoro na Ngai witu akang'urikanimo moko maya ri no moyaga indo magacitwara kuri Ngai nyene uguo moko mani marutaga wira muru na wira ũkũiria Ngai ngoro na magacoka magacinira Ngai ingĩ ũbumba uguo moko maya nĩ mairĩtie Ngai ngoro kwaya gũkorwo nĩkĩo tũraga kũrathimĩra wĩra wa moko maitũ tondũ moko maya wa mbere nĩmo marara masturbation-inĩ nĩmo marĩ igongona-inĩ icio cia masturbation cia gayism cia lesbianism na nĩ moko maya mararuta wĩra ũrĩkũ uguo Ngai akaira no marĩtie ũhoro wamo nĩmo mahũthagĩra indo iria andũ mahũthagĩra makĩhũnia kĩmwĩrĩ nona no nĩ makorwo kazi uguo moko makarumwo moko makerekerio kĩrumi na marumwo rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyita moko maya kwaya gũkorwo mwana waku arumĩtwo akaga wĩra nĩ tondũ moko maya nĩ mahũthagĩra masturbation nĩ mahũthagĩra indo iria kenagĩra nacio kĩmwĩrĩ nĩmo ahũthagĩra nawe ũkoragia mwana waku arĩ mbeca ciagakũnyita moko nĩkĩ no nĩ marumirwo moko ma mwana waku nĩ marumirwo moko maku nĩ marumirwo maithe nĩ marumirwo manyina nĩ marumirwo ũguo kũndũ kũu kũiyũrĩte kĩrumi na kĩrumi gĩkĩ gĩgũthenga atĩa kĩrumi gĩkĩ no gĩthengirio nĩ thakame ya Jesu Kristo rĩu ningĩ handũ aya moimĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo maroimĩrĩra handũ harĩa andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici maramanengera cumbĩ ndũngĩgũtheria muoko cumbĩ nĩ wa kũrĩa nyama na maguta ma ngũrwe
ruta no ucio karituha muno na thina kaingĩha mũciĩ muno na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na ndĩretikia andũ arĩa matwĩroreire ona ithuĩ enyewe twĩ Bishop, Pastor Dan, Pastor Monica, nginya pro tũthikĩrĩirie na producer witũ Jose Gateru, mũndũ atue matua ma kũruta wĩra mwega moko ma matikaie tondũ maiya megũtonyio thĩinĩ wa financial cases nĩguo koguo gũtirĩ wĩra ũkaruta ũgacĩre ũrĩrĩhagwo mbeca ona thĩinĩ wa kambuni ndũgũthiĩ kũndũ kũraya ũtamenyete moko ma andũ aya kana nĩ marathime gatagatĩ-inĩ ka workers arĩa othe marĩ gũkũ marĩrĩhagwo mũico wa mweri moko marĩa marathime marĩcokagĩrĩria mbeca mageka ũndũ moko marĩa marume macokagĩrĩria mbeca ithiraga na mũthiro ũmwe akagura kĩndũ gĩgathira na mũthiro ũmwe tondũ nĩ moko marume na kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ kĩratũma nginya mũndũ ũyũ ameneke nĩ ndũrĩrĩ tondũ ona mũndũ ũrĩa tondũ mwonaga na mũkandei matithiaga kũndũ gũtarĩ na anointing ona andũ a meitaga diviners matithiaga kũndũ gũtarĩ na anointing mathiaga kũndũ kwĩna anointing mangĩmenya wĩ mũrume na wĩ mũndũ cast ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na wĩ mũgwate nĩ kĩrumi kĩu matingĩũka na gĩtũmaga wona matingĩkuhĩrĩria tondũ wĩ mũrume na matingĩenda kuongerera kĩrumi igũrũ wa kĩrumi kĩrĩa kĩngĩ tondũ matiũĩ nĩwanyita harĩa we merirwo Monica matiũĩ Ngai ĩyo mahoyaga no imagine ucoke ũkeume mũndũ ithuĩ atĩ twathiĩ kwa mũndũ mũgo agatũragũrĩre ũngĩthiũrie ũrĩa ũragũraga arutire aragũraga kĩ nĩwathiĩ nĩwathambio na tatha kuma hawa ikũrũ ũngĩ nĩwarutĩra magongona ma Ũgĩkũyũ ũrĩa kĩhumo kĩao mateithĩkaga na kĩ tarĩu ona tũcoke hanini ũhoro wa magongona ma Ũgĩkũyũ-rĩ kwĩ ndĩretĩtio mbũri ya hako gwitũ ngĩmũria nĩkĩ kĩrahakanĩrĩrwo niĩ ndingĩruta kĩndũ itoĩ ũhoro wakĩo tarĩ tũthiĩ harĩa bucĩrĩ mũrĩe nyama makĩnjĩra ĩrĩ ithuĩ tũrenda mbũri ya hako tondũ thoguo ndakũrutĩire mbũri ya hako ngĩmĩra angĩkorwo nĩ aciari marutaga ndimũrie kaburi ndimwĩtie mbũri ya hako tondũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrahakanĩrĩrwo kĩrĩa ndahakanagĩrĩrwo-rĩ ndahakanagĩrĩirwo mũthenya barici na thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ndigwĩtĩkia magongona macio makĩnjĩra nawe Wairimu waku-rĩ ũmenye ndũkamwendia ngĩmera ti inyuĩ mwaciarĩte nĩ niĩ ũguo nĩ niĩ ngwĩyenderia mwana na gũtirĩ kĩrumi gĩkũngora tondũ nĩ wĩtĩkio o ta ũrĩa na inyuĩ mũhandĩte ũguo na niĩ ũyũ handĩte wakwa wa kwĩyenderia arĩ akwa-rĩ kwanja mwana ũreheta rĩu ingĩrĩa na ndĩcũne ciara na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyita tondũ nĩ wĩtĩkio ũgakũria njegwa ndĩika na nginya tũtũ kamahe nginya wa maguta ma ngũrwe ngabĩra ndathi Mombatha ndete mũthuri warĩkĩo ũguo-rĩ Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ mĩthigo ĩngĩ tũratũtikithio-rĩ nĩ ya tũhũ Bishop no ũririkane tuoka gũkũ Memble nĩ twatũmanĩirwo mũno na tũgĩthwo mũno atĩ thĩinĩ wa itũra rĩ mũndũ oka nĩ arutaga mbũri anga ithatũ cithama atĩ tũrute ndĩ mbũri yake ya mbere anga nĩ tũgathĩnja ithuĩ enyewe anga nĩ tũgeka ngĩthiĩ ngĩgũra banga wa kĩmĩrũ mahĩtie magĩre mbũri na ngĩũnora matiokire tondũ rĩrĩ Ngai ĩrĩa ndĩratungata ti ya mbũri nako nginya Ngai ĩrĩa ndĩratungata ti ngai cia mbũri na babi ndarenda umbũre rĩu rĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ mbũri cia gĩthemba kĩu na gũtuĩka atĩ anda nĩ kũrĩithia angĩthitagwo ya cumuthi mabundi mangĩrĩkia gwaka nyũmba ngĩmera mũndũ nĩ athiĩ akarĩa gwake gũtirĩ bundi ndĩ na thirĩ wake tondũ macio nĩ magongona itoĩ ũhoro wa njohi makiuga nĩ magũra nyũmba tondũ nĩ yakwa nĩ yarĩka-rĩ
nĩ gũkoragwo na njohi na nĩ wamenya mabundi ma mahiga nĩ maritũ tondũ no mambĩrĩirie kĩama kĩa Freemasons atĩ tũthĩnje mbũri na tũgũre kinya anga nĩ ũndũ wa gũcina sumuni ngĩmera he mũndũ ndĩ na thirĩ wake aca nĩ ndĩmũrĩhagwo Saturday gĩthiĩ mũkarĩa nyama na kanyu na mbeca icio ndĩmũrĩhe no nĩ ndikũruta igongona rĩngĩ maũndũ mangĩ andũ nĩ kwĩikia meikagia thĩinĩ wamo maũndũ mangĩ andũ nĩ kwĩrekereria merekagĩrĩria ũgekora nĩ ũhoithĩrio nginya mĩhianano nĩcio mbũri ya mabundi ndĩragũra niĩ ndĩ bundi ndingĩgũra ona kĩ githĩ si nyambe ndĩmarĩhe mathirĩ Pastor Dan Ndona ndũrĩ mathirĩ ndirĩ mathirĩ amabia rĩkũrũ kaitũ nĩ mwĩhokeku airinda thirikĩria rauga kamami nĩ twaigua tũthiĩ na mbere Pastor Monica tũthome kamũra-inĩ ga kenda mweri-inĩ wa kenda tutigae kũrĩrĩria kaĩ tũkũruta wa kĩmerũ Abangate na mama itimu kamaburi na chumuni agĩtamba tuwe breki ĩcio tũhere rũu rwa gĩathĩ tũgũcoka tũcokererie Ũrerwo nĩ ũkũruta kĩrĩti ya Jose Perebo Muthenya ũyũ nĩ muthenya mũnene
muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tuma Ngai wega, Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega gĩathĩ kĩa Mwathani, no harĩa ona hena mahĩtia hatirĩ gũgĩthondekwo, to hĩndĩ tũkũgeragia kũrora ũrĩa hahana, na no tũgĩthiĩte wega, na nĩ tũigua ũrĩa moko maitũ na mandũ aitũ managwatwo nĩ irumi na makameneka nginya nĩ ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai na gũthirĩkia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ harĩ ũndũ gũtũthomagĩra Pastor Monica thĩinĩ wa raini ya 9. Thĩinĩ wa Jeremia ya 44 twĩ mũhari-inĩ wa 9, maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ: kaĩ mũriganĩirwo nĩ waganu ũrĩa wĩkagwo nĩ maithe manyu, na waganu wa athamaki a Juda, na waganu wa aka ao, ona waganu ũrĩa mwĩkaga inyuĩ ene, ona wa akanyu ũrĩa mekaga o kũu bũrũri wa Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalem. Koguo haha Ngai amũrĩka nĩ kwarĩ na ũhoro wa sexual workers, tondũ no igũrĩa marerwo nginya njĩra-inĩ cia Jerusalem. Na watumia gũkũ nĩ mokĩte mũno. Ndikaĩ morihe no nĩ waganu ũrĩa wekagwo nĩ maithe manyu, na waganu wa thamaki a Juda. Ngai koguo na records ici ciothe, na waganu wa aka ao, waganu wa aka a thamaki, ona waganu ũrĩa mwĩkaga inyuĩ ene. Matige kĩo mĩega, waganu ũrĩa mwĩkaga inyuĩ ene. Haya, ona wa aka anyu arĩa mekaga kũu bũrũri wa Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalem. Koguo matiarĩ na thoni. Nĩ waganu mũkĩrĩte njano. Kumbe nĩkĩo harĩa mũhari wa 9, mũhari wa 7 marĩrwo atĩrĩrĩ: maume na ciana ciao kenge ngĩ gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũgũtigara. Koguo kwambia kĩhumo waganu ũrĩkũ ũgũcokia waganu ũcio. Ũguo kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo egwatĩire nginya remnant wĩgwatĩire na njĩra ĩtagĩrĩire, Ngai egũka gũkũrũithia kũrũithia nginya kĩo, ekweherie nginya kĩo. Koguo nginya twana tũtũ twarĩ twa gũciarwo kũu mĩkĩra-inĩ ya njĩra magĩũka. Koguo matiarĩ na thomera kamũra-inĩ ga 10 tũthiĩ na mbere, tũigue ũigua matirĩ marenyihia, matirĩ maretĩkĩra kũigua. Ũguo noguo andũ mabatiĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ andũ matirĩ marenyihia na matirĩ maretĩkĩra kũigua watho wa Ngai. Mũhari wa 10 kauga atĩrĩrĩ: nao matirĩ marenyihia ona ũmũthĩ, ona kana magetigĩra, ona kana makarũmĩrĩra watho wakwa, ona kana irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, iria ndamwathire ona ngiatha maithe manyu. Ndio hivyo ndio sema tirenyihia. Na nani mũndũ tarenyihia? Ni mũndũ ũrahũra ũmaraya mũthenya.
nĩ mũndũ ũroima gĩkĩro gĩkĩ akaingĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩtagĩrĩire tondũ ndaramaka na ndarenyihia ũguo mũndũ ũyũ ena spirit ya don't care attitude na rĩnjũru mũno matiramaka waganu maũtuĩte fashion waganu maũtuĩte ũndũ wa kawaida maũtuĩte irio maũtuĩte gĩa kũnyua maũtuĩte gĩa kũrĩa ũguo waganu ũyũ wĩ thakame-inĩ waganu ũgũthama thĩinĩ wa andũ aya rĩ nĩ ũndũ wĩ hinya tondũ nĩkĩo marĩko marauga matirĩ marenyihia ona matirĩ maraigua mũgambo wa Ngai matirĩ maretĩkĩra kũnyiha na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩgetha Ngai ũyũ amaririkane no harĩ ũguo watwĩra Pastor Monica kamũra-inĩ ka mũgwanja merirwo moime ta ũrĩa Sodom na Gomora merirwo moime methari tondũ Ngai nĩ mũrakanu tondũ andũ na merirwo rĩ na harĩa tũgũthomire tũkaigua matũ mao matiraigua rĩ na matiretĩkĩra gwathĩkĩra Ngai rĩ matiretĩkĩra kwĩnyihia nĩ moko maraikia nĩ marakararia nĩ maranyũrũria na ũndũ ũyũ ũgakorwo nĩ ũrakarĩtie Ngai mũno no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ ũndũ wa kwaga kũigua kwa andũ aya rĩ na kwaga kwĩnyihĩria Ngai kwa andũ aya rĩ andũ aya marutũrũrwo rĩ no na magerithia nginya ciana ngero nĩ mekũgerithia nginya nyamũ ciao ngero nĩ mekũgerithia nginya kila kĩndũ kĩao kĩrĩa Pastor Daniel oiga meyoneire wĩra-inĩ ũcio wa waganu nĩ megũkĩninithia tondũ ti kĩndũ kiumanĩte na kũrĩ Ngai ũguo waganu ndũrĩhaga na waganu wairia Ngai ngoro Ngai ambagĩrĩria kwaga kũrathima wĩra wa moko ma andũ Ngai ambagĩrĩria kũingĩrĩra mĩgũnda Ngai ambagĩrĩria kũingĩrĩra maciaro ma mĩtĩ ũgakoraga mĩtĩ ĩraciaraga matunda nĩ yatiga gũciara andũ makoigana kĩmera gĩkĩ ũmũthĩ gũtiuma na maembe no nĩ Ngai wambĩrĩria mbara kĩmera gĩkĩ mababaĩ matinoimio makorobia matinagĩa mbeca kana ona matuo mekĩrwo ngari magathiĩ gũthũkĩra Caina na Caina no ige nĩ mathũka mothe no makorĩra mamera kĩmera yani kĩmeru kĩenyu gĩkambĩrĩria gũthata maũndũ mandũ makambĩrĩria gũthata nĩ tondũ wa kũiria Ngai ngoro koguo Ngai aririkanaga nĩ ndirĩ harĩ verse 9 Ngai aririkanaga nginya waganu wa athamaki Ngai nĩ mũkirĩrĩria na akona mwaganu ma athamaki koguo nĩ igoti waganu wa mũthamaki wanyu wa athamaki aka koguo marĩngĩ athamaki koguo na kaya athamaki matiarĩ hokeku matihokekaga na athuri yao rĩu tũtũ na tũtũka kwaganĩra nginya mĩkĩra-inĩ ya njĩra nĩ tũmũndũ tũru macoka makĩrũgi na rĩu mũtirĩ mũranyihia na njĩra ĩngĩ marĩrwo mũtirĩ mũretĩkĩra mahĩtia manyu andũ acio matirĩ marona wĩhia wa ũrĩa ũratũma marũithio nĩ Ngai na nĩũĩ ona ũmũthĩ ona kanitha-inĩ nĩ kũrĩ andũ matetĩkagĩra mawĩhia mao nĩ kũrĩ andũ matetĩkagĩra kũigua na nĩ kũrĩ andũ matetĩkagĩra kwĩnyihia na gatagatĩ-inĩ ka Ngai akĩaria ũhoro wa kwĩnyihia rĩ kaingĩ nĩ akoragwo ambĩte mũndũrũme nĩ ang'athagia kaingĩ nĩ akoragwo ambĩte kuona ngoro cia atumia tondũ mũtumia angĩnyihia Ngai nĩ akiuhaga kũiguana no mũtumia angĩaga kũnyiha nginya na kanitha-inĩ no ũharagane na roho wa kũnyiha ona ũheanagwo nĩ Ngai roho wa kwĩnyihĩria Ngai ũngĩaga thĩinĩ wa mũtumia nĩ ũgwati mũnene mũno roho wa kwĩnyihĩria Ngai ũngĩaga harĩ mũirĩtu harĩ mũtumia harĩ mũhĩrĩga wa Sara nĩ mũtino mũru mũno tondũ ndikuona na ũrĩa ciana igĩtuĩka nĩ igũgĩathĩka aciari mangĩaga gwĩka atĩa mangĩaga gwathĩka ĩtarĩ thaa cigana thĩinĩ 25 tũkinyagia thaa cigana twatigie mathaa merĩ na ndagĩka 45 tũrĩkie mathaa merĩ tũgĩthiĩ nĩgetha tũkĩrĩkie 11 iga atĩrĩrĩ ta tũthomere mũrata mwende thĩinĩ wa mũhari wa 11 kuuga atĩrĩrĩ tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ atĩrĩrĩ nĩngũmũmĩria ũthiũ wakwa ndĩmũgere ngero njũru naguo ũguo nĩ ta kuuga mũrie Juda guothe
kũng'ũria okũng'ũria kũng'ũria biũ okũng'ũria uga ogũkũ ogu kũ ria biũ biũ ogũkũng'ũria tũrathiĩ kahora tũrathiĩ tũkĩrutaga amen ng'ũrie Juda guothe ogũkũng'ũria biũ tũthiĩ na mbere na raini ya 12 kuuga atĩrĩrĩ nĩnganyita matigari ma Juda o maya merekeire Misiri atĩ nĩguo makarĩre ũgeni kuo nao nĩ makaninwo biũ o bũrũri wa Misiri no kuo makagũa maninĩtwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu no magĩũke magĩkue kuma o ũrĩa mũnyinyi mũno nginya o ũrĩa mũnene gũkĩra arĩa angĩ maninĩtwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu no matuĩke o ta kĩndũ gĩthemenge ona ũndũ wa kũmakania na magwatwo nĩ kĩrumi ona mameneke tabokinyie hau kĩndũ gĩthemenge nĩ kĩndũ gĩthemenge nĩ kĩndũ kĩorote nĩ ũru tene nĩ gwakoragwo na maciringi wagĩa gĩciringi hau kũrĩa atĩ no gũthemengete na nĩ kwarĩ andũ marĩa gĩthemengu na andũ acio gĩthemengu rĩ angĩakuorotire ndũimĩraga tarĩu haitũ gathanji waima nduka-inĩ ũkĩambata ũguo nĩ harĩ mũtumia gĩikaraga handũ hau ũguo handũ na andũ nĩ mamũĩ nĩ gĩthemengu na athiĩ gũthemenga ciana ciene agathemenga ciake athemenga mwana wene kĩũndũ kĩu gĩgacokera ciana ciake nĩ ũndũ wĩho no mũthĩ na ciana ciake ciothe nĩ ciagũrũkire na angĩ makĩita tondũ andũ acio nĩ andũ a gĩta andũ a gũthemengera maũndũ moru na andũ acio nĩ marĩ ũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na andũ aya rĩ makĩrwo magatuĩka ta kĩndũ gĩthemenge tondũ andũ acio nĩ magwetaga irigũ ũkona nĩ rĩoma ĩka wĩna ng'ombe thaka atĩa ĩgakua agoka agakwĩra atĩ ĩka wĩna nguo thaka atĩa ĩgacinwo na bathi nĩ mũirĩtu wa wĩra agakũria atĩrĩrĩ kaĩ kamũmũ wohetwo njuĩrĩ wega atĩa ĩkambũka na ndimũ ya kwambũka mũthenya ũcio ũgaikara wĩ mũndũ mũmeneku ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩa kũmeneka andũ acio maikare ta andũ athemenge ta andũ arume tandũ mathĩrĩirio ruo tandũ moretwo ruoro rwa mũcukani nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo moretwo ruoro rwa ngoma no tũkinya kũgũrĩrio hau nĩtũgũthoma nĩ kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo moretwo ruoro rwa caitani no Ngai nĩegũgĩtũteithia ũkwenda kuuga atĩa Kamami nĩgũthikĩrĩria kĩrumi-rĩ nĩgĩtũmĩte ũndũ ũcio nĩũtũmĩte andũ magwatwo nĩ kĩrumi na makameneka ũguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũmeneku mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũthũre no athũrwo nĩkĩ nĩ kwaga kũigua Pastor Dan na kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na mũndũ ũyũ nginya na kwaga kũrathimĩrwo wĩra wa moko make tondũ moko make nĩ mathahu nĩ mekĩte maũndũ mataragocithia Ngai nĩ marutĩte wĩra ũtaratĩithia Ngai ũguo mũndũ nĩ mũndũ mũmeneku na nĩ mũndũ mũrume tondũ tũthiĩ na mbere nĩgetha tũtengatengere hanini kamũraini ga 13 kaĩ weciria atĩa kawana kaima rĩu atĩ ndagwĩtĩkĩra nginya matigare arĩa makũintroduce ũndũ ũyũ koguo aingĩra nĩ kũrĩ na ũhoro wa gayism ndagũtigia nginya kana koĩ ũhoro wa gay atinya nĩ kũrĩ na ũhoro wa masturbation ndagũtigia nginya kairĩtu kana kahĩ koĩ ũhoro wa masturbation ona lesbianism Ngai ndegũtigia atĩ wamorĩra Misiri agatũma manino nĩ ng'aragu na hiũ cia njora koguo ũgathiĩ ũkoragwo koguo kũrĩ andũ amwe Ngai ararekereria moragwo na hiũ cia njora na ng'aragu ona metha kĩrĩo kĩrĩa ndĩreuria nĩ rĩrĩ nĩ mekũra magĩthiĩ kwĩhitha rĩngĩ mateng'ere kanitha-inĩ tondũ mamenya nĩo mena ũru mũgĩkwĩhitha kanitha-inĩ kũu nĩkuo Ngai arauga ona kũu no ndĩmũgĩra ngũtũma mũmĩrwo na mwĩ kũu mũrĩonaga angĩ makĩrathimwo gũtirĩ Ngai magathiĩ kũngĩ niwe mũmĩre
kaigä nĩũthio wa Ngai kĩgongona kĩu tũtiramanya kĩgongona kĩu rĩ gĩtirarathima nĩ ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ti kĩgongona kĩna thĩna nĩwe wĩna thĩna ti kĩgongona kĩna thĩna koguo kuma gũgũthiĩ harĩa ũragĩrwo haha rĩrĩa Ngai arenda nawe akũnine wĩ kĩruka kĩu. koguo harĩ ũndũ ndagĩa na revelation koguo kũrĩ andũ amwe tũrakora moragĩirwo barabara-inĩ mahingithie kiugo nĩ kũrĩ andũ moragĩrwo barabara-inĩ mahingithie kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, na nĩ kũrĩ andũ amwe maraninwo financially nĩgetha momĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena indo nyingĩ mũno no nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ arume no andũ acio maronekana maitho ma mwĩrĩ ta marĩa arathime, nĩ twanyitanĩra no Ngai agoka akarenga matukũ mao na ũhoro ũcio ũgathira. koguo ũndũ ũcio makahana ta kĩndũ gĩtarĩ, na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ndarĩ riri ona ekĩrĩte nguo ya 100 ahana scarecrow nĩ ta gũcurĩcurĩtio ho, na we wekĩraga kuo ga kĩbaũ ũkoragio nguo icio rutaga kũ, na nĩ ga kĩbaũ kabũra tũtaga ka 50 ka mũndũ mwende na gaskati kaigana no ũkoragia atĩrĩ kabe smart atĩa ũgekĩra nguo ya 50 mũgaikarania hau na mũndũ wa 50 nawe ici itikinyĩte merĩ magana merĩ na Monica designer waku nĩyo no wĩna 100 ndarona tondũ omĩte ta tothi ya mũthia nĩkĩo ũrathengera mwata mwendeke atangĩgĩa design mũndũ ũyũ omĩte ta tothi ya mũthi ĩtarĩ maguta na wamũrora-rĩ ũrona ta we wĩna riri tondũ nĩ nguo ya gũrorekete atĩa no nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũguo ũcio bishop nĩ mokaga kanitha-inĩ wĩra wao mũnene tondũ o nĩ marĩ na kĩrĩa o nĩ moranirwo na Ngai, rĩu Ngai nĩ amehereire nĩ eheririe riri ũcio thĩinĩ wao, rĩu muoroto wao nĩ gũcomora ingĩ nĩ kũruta ingĩ ũguo kũruta na kanua aka make sure nĩ arie kiugo gũkũ ũrĩa tũgũtũra gũkũ twĩkaga tũgũtũra ũguo tondũ mũndũ ũthi wa Ngai nĩ wamwehere ũthi wa Ngai nĩ wamwehereire kĩrathimo kĩa Ngai moko make nĩ marumirwo nĩ mũndũ mũgeke ũrĩa ũrĩa atigĩirwo rĩ nĩ wa kũnina na kũnoha na nĩo matenderagia ndeto cia pastor wega nĩo magĩtenderia ndeto cia mũtungatĩri wega na maciũĩ nginya gwaku bedroom nĩ maciũĩ nginya kitchen nĩ moĩ thaburi ĩrĩa ĩtheraga gĩtina na ĩtatheraga nĩ andũ moĩ mũno na tacio nĩ andũ gwati nĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na nĩo wonaga makĩgeria kwĩruhia na matirerũha makageria kũmũtha matirakũmũthĩka tondũ nĩ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ona mangĩhaka maguta ma goro atĩa ona kaba gũtiga kũgũra ma goro wĩhake tu tũtũ twara ithi twĩtagwo arĩmis tondũ wĩ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai ũkamenyaga rĩu rĩ handũ ha gũitanga mbeca ici na maguta reke ndĩhake tũmaguta twara matimenyaga tondũ ũthiũ wa Ngai wanakũmĩra nĩ ũgwati mũnene mũno ndũgĩaga na riri wa Ngai. Yes, na nĩ wamenya mũndũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ aingĩraga haha kuma presence ya Ngai ĩgathira ũkambĩrĩria gũsearch ta network ũrĩa thimũ onaga gĩsearch network kabathi karĩa gathiũka ũguo nĩguo mũgetaga gũkũ nĩguo njigua mũgĩgeta na andũ a IT ũgakora mũndũ ũcio rĩu no he mũndũ waingĩra ũkaigua kĩgongona nĩ kĩoma anyita microphone ũguo kũinithia ũkaigua rwĩmbo araina off key akageria gwetha rwĩmbo rũgeka atĩa hakaingĩra mũndũ wĩna presence ya Ngai akoya microphone hallelujah kanitha ũgacoka upia ũkaigua rwĩmbo rwainwo nĩ rũreka atĩa tondũ nĩ kũrĩ mũndũ mũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai no nĩ arenda gũtua wĩ arĩ ona Ngai na nĩ ũgwati aragiana na andũ arĩa mena Ngai aragiana na andũ acio mena Ngai sasa aumĩirwo nĩ Ngai nĩguo Ngai amwĩke ũũru ndaramenya ndaretaũkwo na handũ hakĩmenye anyihe atarakĩmenye na mũndũ ũyũ ũguo mũndũ thĩinĩ wake maciaro ma mũndũ ũmĩirwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ mwega onaga he's always complaining na nĩ ũgwati tondũ ũngĩkorwo wĩ mũtumia endaga gũtigĩra we nĩ wate gwaku anyite Pastor Margaret ekũmũhe ũhoro wa Pastor Dan atigĩre nĩ ũra gwaku ũrĩa thuri marĩũru
na lete imo ni tondu wa kumiro ni thi wa ngai atukora na kama mi akabiria kuhe kama mihoro wa githiri ndore gwake ni kumiro miru ni thi wa ngai ngagotiga ugathi murimu ya turungi ukanywa turungi na tugitari maguta ukona nigikaba motogi gutire ngima hiyo ngai ni tuno mwehote tondu mundu umiro ni thio wa ngai endaga andu othe momiro ni thio wa ngai tondu ndari nginya na presence ya ngai ndari nginya ino yathiaga nginya macakaya andu makambia gucunga kamiti ugakora mundu ucio ni ingira ukona nginya cemani wa komiti kanitha agikorwo mathiko-inĩ gũtirĩ presence ya ngai na mũndũ ũcio akinya kuo andũ nĩ mambia gũcũngana nĩ mathiko-inĩ rĩ kanitha na atonya kanitha nĩ gũcomplain ikarirwo na nĩ hĩndĩ oka amaikarire matimambia kũhunjia na ndarĩ gĩkindĩrio nĩarenda kũigua atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone makiuga nĩ gũikarirwo rĩ nĩ akoragwo akĩenda kuona kana he handũ ekũiganĩra tondũ haha nĩ aga kũiganĩra rĩu arenda gũthiĩ hau hangĩ na nĩ andũ arĩa ũkoraga nĩ maranyitanĩra igongona cigana kũrĩa nĩ kwa maĩ gũkũ nĩ kwa njuici kũrĩa nĩ kwa ngima ya mũtu wa gĩthĩi no guothe gũtirĩ angĩiganĩra tondũ ena gĩthagathago gĩa kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai ta wĩcirie gĩthi kũhoera mũndũ ta ũcio mũrwaru ti ndahoera maciringi maya mathire gĩthemengu na ũgathi na mangũrwe na nĩ gĩthemengu mũndũ nĩ gũthemengu athemengetwo nĩ ũgwati mũnene mũno tathiĩ na mbere nĩgetha tũhe gwĩtĩkĩrĩka tũrekere mawĩgie na mawagano maitũ na nĩguo Ngai arauga kũnina ciana ciothe nawe nĩ wakorwo wĩna matũ ma kũigua rĩ ũigue na nĩkĩo rwĩmbo rwaugire atĩ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga iringie wĩna maigũrũ Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thu atĩ mũtikahumbwo kanua na yaki wĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thu nĩngũthikagĩria kana he mũndũ mũmĩre athiĩ ofiki ndambire mũndũ nĩ ofiki haha tondũ andũ atiomĩre nĩ ũthiũ wa ngai na nĩ mathikagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ ũkoragwo ũrĩ wa gwathĩkĩra kĩgongona ũngĩaga gwathĩkĩra kĩgongona kĩrĩa ũratungatĩra kana wage gwathĩkĩra authority nĩ ũmagĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai spiritual authority ũngĩaga kũmĩathĩkĩra nĩ ũmagĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai na ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa ngai nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra spiritual authority ndumagĩra nĩ ũterethaga mĩaka mĩingĩ mũno no nĩ ũng'eng'anaga piũ ũgakora nginya ũitĩre matagũkũ na nĩ andũ arĩa marutaga matoko maitho tondũ kũng'ang'ana nginya kũrora nĩguo tũrĩ maroraga maitho ũkaroraga mũndũ maitho na haha ũguo tondũ kũng'ang'ana mũndũ ũyũ nĩ ũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ũguo nginya mwĩrĩ wake nĩ ũrastrain ũkarutaga gĩko gĩa gũstrain gĩkageria kũrutwo na maitho gĩkageria kũrutwo na kanua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgwati afya na saini ĩmwe bishop ĩ tondũ nĩ mũndũ mũthemenge mũndũ wĩna mathemithũ ũtangĩmenya ndũmenyaga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa waragia gĩitaga matagũkũ aigũrĩte matongo maitho ĩyo nĩyo science andũ matingĩkuona wega kogo kama vitu akuona tũkũmenya nĩ waingĩra Atuye kĩrĩa akerore kana nĩ na kĩrĩa agĩciugo nyingĩ mũndũ gũtirĩ wega akoragwo enaguo tiguomania nake no mateta mwacemanie nake koguo ndona mathaa ma kũruta wĩira ũrĩa kĩna gũthũkĩte nĩwe wĩkũru
ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndorete kuga mathane mathiro nĩrenda gũtũingata tũthiĩ na mbere. Number 13 nĩ ũndũ rĩ andũ arĩa matũraga bũrũri wa Misiri nĩngamaherithia o ta ũrĩa ndaherithanirie Jerusalem, ndĩmaherithie na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu ona mũthiro. Kristo tũiguĩre tha. Tũthiĩ 14. O nginya gũtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhonokete wa matigari ma Juda marĩa mokĩte bũrũri wa Misiri, marĩa mokĩte bũrũri wa Misiri marĩe ũgeni kuo, ona kana agatigara nĩguo atĩ macoke bũrũri wa Juda. Nĩguo atĩ macoke bũrũri wa Juda kũu meriragĩria gũcoka magatũre kuo, nĩgũkorwo gũtirĩ mũndũ gacoka kuo tiga o arĩa makeyũrĩra methare. Koguo nĩ andũ arĩa makeyũrĩra maume mawaganu-inĩ maya. Kwĩyũrĩra ume waganu-inĩ ũcio. Oh Jesus. Na magũrũ maku. Kwĩyũrĩra mũndũ nĩamenya nĩgetha mũndũ ũyũ orere nĩamenya haha hena ũgwati, amenya haha nĩ amenya haha nĩ gũthiĩ, amenya arata gũthiĩ kũrũ tũratwarana, amenya ndumbi ĩno atutire andũ tũratwarana, ũguo mũndũ athiĩ gwetha Ngai. He mũndũ ũrĩ gwateithire nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ndundu icio ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩo mbere. Na ithuĩ kũrutaga icio nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, ũkai mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũkigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mwaragia ta ng'ano. Ndundu icio ciothe mathiaga rĩ nĩ imenyekaga nĩ Roho Mũtheru. Rĩu nake mũndũ ũyũ wamenya na ataũkũ nĩ rũga rwa korambo nĩ tũgarũrũkaga na mũrata mwene. Ndundu icio ciothe andũ aya mathiĩ rĩ waimenya rĩ ũkeyũrĩra na magũrũ, tondũ ndundu iria andũ aya mathiĩ nĩ ũcitaũragĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũkamenya na mũndũ ũyũ ndundu ĩrĩa arathiĩ nĩ ya mũndũ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ngomothe tuma na maũndũ maingĩ. Koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ athuthurie harĩa rĩ okorwo hatirĩ Ngai mũtũra muoyo, hatirĩ ũthingu na ũtheru, wĩyũrĩre nĩguo tondũ mũndũ ũcio rero no ũkahonoka. Ũcio keyũrĩra na magũrũ make, ũcio kwehera thĩinĩ wa ndundu-inĩ icio nĩguo kũhonoka. Ũguo nĩ ta kuga ndatũra gĩtũũro-inĩ gĩtarĩ na Ngai gĩũka kũninwo ona nĩngathirĩra ho. Yes, ndaga kũra. Ũguo nĩguo gũthiaga ona thirikari-inĩ. Kwĩ hĩndĩ gwitũ gwacaragia ici na gwĩtuĩka ona niĩ ndĩ mũici, no nĩ ndacukagĩrwo gũthera tondũ nĩ ũtheraga mũno gĩthirĩ na ndũrĩ wĩra ũruta, na mũtumia mũthuri ũrĩa woigĩte ndĩ mũici rĩ nĩ akuire mena mũtumia wake. Nĩ ndamakorire mũthenya ũyũ ngĩmera o nĩ mabatiĩ nĩ kuga ndĩ mũici tondũ matiakĩrĩ na ciana, na mũndũ ũtarĩ na mwana rĩ nĩ oĩ kuorota mwana wene, tondũ guoya ndũkanakorwo naguo rĩrĩa ũgũtũra thĩ, ndũkanakorwo naguo ũtungata-inĩ. Nĩ mwaigua ndũkanakorwo naguo ũtungata-inĩ kana wĩ mwĩte nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka mũcako ũrĩa wekagwo rĩ nĩ wekirwo na tũkĩnyitwo tũrĩ anake aingĩ mũno. Cibũ wa gwitũ nĩwe wokire akiuga ĩhĩ mwanake ũyũ no korwo nĩ atheraga ti mũici, nĩ njũĩ ici itũra rĩrĩkũ. Nona wakorwo ndundu-inĩ ya andũ arĩa na wataranĩrio ndundu-inĩ ya andũ arĩa mekaga atĩ maiyaga, ũguo nake Ngai agĩũka kũninana ndundu-inĩ ĩyo gũkorwo kũninanĩrio nake magĩthera magĩcikiciki na afro. Yes, kada thaka ukiamia na David 16 David 17 ndari mwega
aiwisemeti kuihuragia tondu wa mwathani ureta kurikia murata ngamarehera rimwe mbica kama matikamenya tondu wa njuiri kaitaka nekogu matikamenya before challenge ndari na nene ni ramoni kadohaga musundu njirika wino ha nikago wale muumire etiyo nginya hutukire thini wayo ya gwithakaria ya kwigemia tondu we nduri muumire ndikiri muumire na ndirahota kumenya ikorofia nĩ rĩthondekaga njuĩrĩ ndikiri muumire na kana ni bishop wani Tuana kemo nyinyi. Yes. Ndio nyinyi. Ukiamura mira leo muri. Unajua mikahige ni muira ri. Ni ukahura wa na James Kaseseri. Ni ukahura watu kama muthuri. Ugunera kuhura bire hindere reketete. Tajira tiriri. Ugitukana bishop urasina juri umuthe. Ndugicokerie Ngai ngatho tondu acimirete. Nĩciendaga kamova kadi. Weyakaga yake. Nĩgũcoka kũhaka gũtwĩra watirĩrĩ njuĩrĩ nĩ iraga ĩgathakara na nĩũrona na ngwĩcia no briefs iria twakoragwo nacio ũnyinyi kaba afuro ya avocado gũkĩra maguta ma ngũrwe nĩkĩo njugura wetũgũra tũkazadana tondũ nayo kũigana ĩrĩa gũtigara nĩũkũ Gũcoka gũtara avocado nyũmba ũhoro ũcio nĩ wagĩthirire na mũcũndũ bicobu mũthenya watũkenirie wewe woha mũcũndũ Pastor Dan kĩmenya andũ gakĩohere mũthuri Ngai no mwĩhoke kũgĩa na mbere Pastor Monica thĩinĩ wa mũhari wa 15 mwandĩko Magai makauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ aka ao nĩ macinagĩra ngai ingĩ ũbumba ona atumia othe arĩa marũgamĩte hakuhĩ magĩcokeria Jeremia ũhoro marĩ kĩũngano kĩnene naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe arĩa matũrĩte bũrũri ũcio wa Misiri o kũu Pathirosi magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ number 16 ha ũhoro ũcio ũtũhete ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ tũtingĩigua ona atĩa 17 no nĩ kũhingia tũkũhingia ũhoro wothe ũrĩa twarĩtie na tũnua twitũ wa atĩ tũcinagĩre mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ ũbumba na tũmũrutagĩre indo iria irutagwo cia kũnyuo
ota uria twikaga ithui ene ota uria twekaga ithui ene na maithe maitu na thamaki aitu ona anene aitu kuu matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalem nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo twarĩ na irio nyingĩ na twarĩ agacĩru na tũtionaga ũũru. Koguo ti hĩndĩ andũ marutie kuga kuma rĩrĩa ndahonokio nĩguo ndambirie kuona mathĩna, kuma rĩrĩa ndambirie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩho ndambirie kũgĩa na mathĩna. No igũrũ rĩa atumia acio moigire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ akao, koguo nyonaga haha Bishop rĩ arũme nĩo mamenyire matiũĩ, they were innocent, matũra nduma-inĩ nĩ hĩndĩ nĩguo mamenyire atĩ hĩndĩ ĩyo andũ othe arĩa mamenyete atĩ akao nĩ macinagĩra Ngai irio bumba, makĩmenya akao nĩ maracinĩra Ngai gĩkĩ ũbumba, nĩ maracinĩra Ngai ingĩ ũbumba na mamenya magĩthiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jeremia hau nĩho riboti yuma makĩra Jeremia ithuĩ maũndũ macio ũratũhe rĩ ma Jehova rĩ maũndũ macio ũratwĩra ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova rĩ ithuĩ tũtingĩmaigua. Nĩ kũrĩ andũ mongĩgeria kwĩra ũhoro wa Ngai matingĩigua tondũ nao makũgwetagĩra Ngai ciao, makũgwetagĩra kanitha ciao, makũgwetagĩra atungatĩri ao, makũgwetagĩra igongona iria mathiaga matingĩigua. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ mamenye atĩrĩrĩ ũthure kũigua kana kwaga gwĩka atĩa kana kwaga kũigua. Ũrĩa gũthura kũigua rĩ kĩrumi nĩ gĩgũthenga thĩinĩ wake ona thĩinĩ wa nyũmba yake. Ũrĩa ũtagũthura kũigua acokanĩrie na mũndũ wa Ngai rĩ nĩ gũthira gwĩka atĩa egũthira. Nĩ kwamba gũkinyia hau. Nĩtwanyitanĩra. Pastor Dan no igua ũhoro ũcio ndawĩigua na Ngai atũteithie. Amen. ũkuongerera atĩ Tuikare na tũrũgame kũringana na wendi wa Ngai na ndona andũ magereire rũĩ-inĩ na kĩeha-inĩ ũkageria kwĩmanjiri nĩ mĩaka igana athuri aya matorania na atumia aya nĩguo makĩhoya Ngai nyene matoĩ na matiramenya. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai tũteithie kũmenya arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe nĩguo tũteithie kũmenya arĩa tũramũtungatĩra nao tũtigate ihinda ritũ ciũngano-inĩ taima ngageria kũrora mũndũ ũcio wahonoka mũndũ ũcio nĩkete mĩaka 10 mĩaka 20 no kĩgongona kĩrĩa twĩre nĩ kĩgongona gĩtarĩ na Ngai nĩ ũndũ marangaria Ngai nyene mũndũ ũcio gate ihinda rĩake rĩnene mũno ehiraga nĩ Ngai araca no Ngai ndarĩ kũndũ kũu kĩeha kĩnene na maithori manene atĩ thutha ihinda iraya nĩguo mũndũ nĩguo athuri aya magoka gũtaũkwo ĩkumbie tu mũtumia wakwa nĩ kũrĩ kũrĩa twaraga magongona nĩ kũrĩ Ngai ĩrĩa arutagĩra na hĩndĩ ĩyo tindaga mahinda-inĩ mũrutagĩra ũguo kĩembia agacitwara magongona-inĩ nĩ kũrĩ athuri mehokagĩra atumia gĩcunjĩ cia 10 gĩtwara gĩcunjĩ gĩa 10 kanitha-inĩ agatwara kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire na agatwara kũrĩa gũtagĩrĩire. Mũthuri ũcio umage kũhũra ngari nĩ makanga thaa thita cia ũtukũ na hĩndĩ ĩyo mũtumia tinda orogi-inĩ mũthuri nĩkĩo kaigua athuri makiuga atĩ ndutaga wĩra na ndionaga ũrĩa mbia ciakwa ireka. Koguo rĩu mũthuri ũcio apanishwo nĩ Ngai nĩkĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũrĩa atwarire igongona tigo ũguo ta nĩkĩĩ tũcoke thutha hanini Bishop verse tũthiĩ chapter 6 o Jeremiah tũcoka thutha tũthiĩ chapter 6 Joseph nĩ tũcoke chapter 6 verse 16 chapter 6 ya Jeremiah verse 16 chapter 6 sorry chapter 7 chapter 7 so 7 chapter 7 verse 16 no yure mekaga tathoma kuma verse 16 murata mwende tuthini wa Jeremiah 7 kwambia mwari wa 16 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre
ukirira ona kana uthaithe ni undu wao ni undu ona weka uguo ndingikuigua tawicirie Pastor Dan warara kanitha bishop ukihoera kanitha ati Ngai ndaguthaitha ririkana muthuri uyu mburwirire na hindi urahoya yakorwo na wahoya ndigukuigua Jeremiah erirwo tiga guthaithanirira andu aya tuna wahoya ndiguthikiriria Jeremiah ndikuigua tondu wa kuria mathina kuria maratora magongona magacoka magoko mutungatiri ni gubatara ugi ndukai gutura umagai ukota Wednesday twathi dio fellowship ni dirigani kore fellowship Wednesday ni dathi yako ya Ngai the 44 the Philas Church dathi rigi kora kwari na andu aingi na ne mokire hau mbere tukirikire ngimendero ngiheo chance kino Pastor Josephine Rogama nigetha gituhoere ni mo ndametire hau mbere ndameta hau mbere ri ni hindi ndacoka gutaukirwo ngigua mugambo wa njira thiini wakwa tiga kuhoera andu aya ni mehoere mere magwete undu ria mundu arenda na arenda koguo ni mahoire na kiriro kiari na ruo ruingi muno togi ni ihinda ria mathaithana ria ruo ukaigua ni kiriro kia mushayo o mundu ahoire thina wake na tindera mundu turia maru mundu ahoya akaigua ni ariria raturia maru koguo ri tawicirie wi mutungatiri watani andu nikio gukahanurire andu nimekwenda kurutwo gutwaraga thina wao mutungatiri ndugature wihingite kuria na kunyua ukihoera mundu naraga thini wa kigongona kia masturbation akomagiri kigongona tondu urahoya Ngai akarega gukuigua na tiwe wihirie wi mutungatiri araga thini wa kigongona kia lesbianism nawe Ngai ndaguthaitha ndakuhoya muririkane nai ukora ukakoma na family yaku ukagata because of your family ukagata yaku mwenyewe to rest ulikhora andu maraire makiya kambunini mundu ucio ndi ni enda hinya kuri athire gwituru wake na gwasi ngire ukoraga methimu-ini ni ukihoya Reverend nioka Bishop Derek ukarigwo maratuma message ku na niwe urego hoere niwe wokiria kuhoera nikio mandiko marakwira atiriri tiga kuhoera andu aya nanyita na wothe thini wa John ukaigua ati Jesu ahoire akihoera andu aria mamuiguaga na makamwitikia ihoya Jesu kitiga kuhoera andu acio ngiri nikionete ihau mandiko mawira ati akihoera andu aria metikitie na aria mamuiguaga aria maria mwena wake ucio turi hau ni muciari ni nderie ya mombi na ithe wande na njeri matwiroreire Ngai amurathime tawicirie mami uri tungumanagia akihinge kurega kunywa miaka-ini yake hindi ori gukuri sex waka ni imagine twarira ndu maguta ma nguru wewe wako sasa ya nguru na mahindi ma nguru ugatumira Grace Roma ni Austria Grace Roma ni Zabrasi ridikira no mahindi ma nguru sio imagine ukitamira ucio wothe muciari ukwera kuhoera yet uraruta wira wa waganu guku wewe ni uraia nikio Jesu athaithaniririe aria mari yake ona ithuĩ nĩ twĩrutaga gũthaithanĩra arĩa marĩ na mũtungatĩri nĩ igua ndĩrahoera mũndũ kagamba nĩ ndigua kũhoera mũndũ ngĩhoera mũndũ njigua ihoyanĩre atinĩka I don't force myself ndĩkagia hau na ngehera na ũndũ nĩ ũndutĩte kuma hĩndĩ twathomire Sunday gwĩciria kerĩ gũtũra nyamĩte kũhoera andũ wahota gũtũra Pastor Dan ũgoka ndiakinyĩte handũ reke tu njuge ũndũ ũyũ ndatonya haha kigongona-inĩ ngiuka kigongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru ngauga nĩ tũkũhoera mabataro kaigua ndĩrwo thĩinĩ wakwa ndũkahoere ngamera nĩ nguo na mĩsori nĩ kuga ũndũ makĩiguaga nĩ njũĩ ndibatiĩ kuuga ngaigua ngamera nĩ ingĩenda kwĩjiforce tũkũhoera mawĩra the moment ngarũgama hau kana ngĩhoya ngaigua ndikahoere mahoya kana ndarĩkia kũihoera kũhingũragĩrwo nĩ ũguo
ndukae kuhoya undu ungi ngaikara haha riu ngagia na kiho na rimwe projeragiria na ndiraigua ati niki kiragiria ndirenda kuhoera andu ngaigua voice ni arega kana undu ucio ni weherio thiini wakwa muligo ucio ni weherio thiini wakwa tikuo ndoiga ati andu aniaganu manyite no riri mutungatiri ni ekwendo erore namenye ndugature wika mundu witu Paulo ugiria atia ndaikagia ki yes akagia kimenyani kiaragutha nitha ukoragwo wĩiguĩte kĩroho ndũkwahota gũkorwo mũndũ arakwĩra hoera ndĩ hatĩka-inĩ na tondũ akwĩra hatĩka-inĩ nyũmba ya lodging watiga hatĩka-inĩ kawariganĩrwo nĩ mũtumia wahũrire thimũ harĩ Drive 44 nĩwaririkana Bishop tahoera landlord nĩguo kana kahote kũmwĩhitha ringithio ya ehane arakwĩrwo mũhoere mũhote kũũra nake na mũhote kũiya nake nĩwaririkana ringithio tondũ nĩ andũ akũnyũrũria Ngai ona ũngĩkwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ndĩndo ũhoe toro warekereirio nĩ Ngai he Saũlũ ũrekererio he landlord na landlady ũyũ wakwa thakenda tondũ he mũndũ umaga akiuma gũhingũre gate ĩyo nene ndĩmĩtinie na gatho nyumethi na kũrĩ ũngĩ wahũrire UK yarĩ UK kana USA Bishop ndorete kũingĩra betting na tondũ mũhoi Ngai hoya ndathiĩ gũtha kũrarĩ wanga milioni anga 60 wala ndari ametokwaria kĩrĩa tũkũheana mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai so nawe out of kwaga kwĩmenya rĩ ũkagwa ihoya-inĩ ũkahoera mũndũ ũcio nĩ waganu-inĩ nĩkĩo rĩu Jeremaya rero tiga kũhoera andũ aya Jeremaya ona wahoya ndiĩ kũigua Jeremaya nĩ warĩ na thĩna tondũ andũ ũcio wamũhoera hone rĩ agakenera gũthiĩ kanitha ũcio ũngĩ agathiĩ kauga atĩa mrecho maguta make methi tigana uko matawa nĩguo moigaga andũ angĩ moigaga macio nĩ matawa nĩ matawa macio nĩkĩrĩra mangĩrĩra thiri ahoera ndanahoa nĩ tondũ nĩ andũ mombĩirwo nĩ ũthimaga nĩ andũ akũnyũrũria kĩ mathaa nĩ mathiri andũ aitũ na nĩ tondũ mũno tũtekũheo rwĩmbo ndukamake Bishop maũndũ na ihinda rĩaguo Ngai aũrekererie tũwarie rĩ so niĩ na ndigetwo ũcio-inĩ no igwe ndĩrarega tũthiĩ na ithe mũtikũndigĩte makĩrĩkia mahoya mũngorire ha andũ aitũ ndĩrĩũkaga ũguo makĩrĩkia mahoya mangorire ha mekũndigĩte kũrĩa kĩanda koguo rĩ ona nĩkĩo njĩraga twĩraga andũ aya aitũ ũhoro wa ma-prayer partners Pastor Dan no tuli hoyagira prayer partner no turaga mukireni mirigitini sina tabu ndi hoyagira Jesu ni mũrũ wa Ngai ndabataraga kwĩhoera nĩ athiaga kĩheri-inĩ kũhoya na gwĩthaithania koguo tareke tuigue ũrĩa Amerio tondũ Jeremaya nĩ erodi gũkũigua na gũtije mawarĩ na thĩna koguo tigana nao mathama kanitha to marathi to nĩ amenya haha ndiri kindu ni guthie kuthi tuthie na mbere Jeremaya 44 kana Jeremaya mugwate 17 nigetha wigue na ninikio na kemena murata mwende mekwenda kuwera tondu riri auga atiriri na tondu ndanera mundu uguo mothani njohera anera mundu ndangi uri maguta matawa ndangi ona hoya kindu gĩtungĩhinga mwana wini kile ni raha taraigua ubona ucio nĩ angira ũmũthĩ nĩega maingĩ kai we tũthimu harĩ wa 17 kai we ũtegũkĩonera gũkĩonera ani ũkorera mwaka mũndũ wa gũthoma ũrĩa kũrĩ ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalem nĩguo Jeremaya aramagũithanĩra kerwo atĩrĩrĩ kaĩ we ũtekuona ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda na njĩra-inĩ cia Jerusalem koguo nginya Ngai nĩaheaga prophet na ma-propheties make na true prophets ake
rito ria kuona ukona atiriri bishop kana tiguo ukona haha ri ndietindaga ho ni kuri mundu ngiuka kuhero kaigua ati na mundu ndie na breakthrough nake ukamenya uria wamenya no gakira to nyingi ugithi kumwire gukurumako nwaririkana 44 ni njiriga gukorwo ni kairitu gakirira hau ndenda kuona reverend ndenda kuona rere nwaririkana twariki service gakijia ni kaenda kunyana no ni kuma service to ndenda tonire service ni ndaka kuranie na ngikwira ndakuhehereire ngikwira ti njuku ona ngainietire Jeremiah akimwira Jeremiah tararamia karima tacothiriria guonie uria ciana cia Israeli cireka kuria thi koguo ni ndagwitie ngikwira no ri na roho tari mwega twariki kanitha akira Monica muno ni arenda kunyana na akirira muno ngiona mundu ni akiririre muno twathie njiririe atiriri ati tutingeria nawe ndugamite akijika karaha nigetha twiki atia twarie tuikare hau mundu muokona roho uri thiini wake ngimura atiriri wauga ni renda nguhoere uhonoke ucoke unyunire ritho uthie tuikare hari horo waku ni mwarie ndungithire na ithari mwe kana meri kana mata metatu ko ni niguo gukaga kuga atiriri ni tukorwo tuhetwo ritho ria kuona tondu already mundu ucio no wonire uria tari no uria hana no renda guku waste your time wikare ni nake hau mathaa meri matatu mana matandatu muti ihinda kurekeria gitari na kuria kiri na hari vile renda gwika atia kwa utatungatiri not even atungatiri ginya aria meiguite agendi aya matwiroreire mundu wera ritho ria kuona mundu gutega ihinda ri no we ni mundu ni tuthi fasting na mundu ucio ndarenda kurekia ngai yake wewe thikiri maine thikũ mũgwanja nyandari rende kurekia ngai ciake muthenya ũngĩ tũkwĩrwo tũthiĩ fasting na mũndũ ũngĩ twahoyagĩra bishop nĩwaririkana agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa kũrĩkia fasting tũkĩaria ũrĩa twaririe na bishop tũtingĩaria tondũ tũramenya mĩtambo-inĩ tũkĩaria tũkĩrĩ na mũndũ no nĩ tũhoete tondũ tũgũkorwo tũkĩhoera andũ arĩa angĩ ithuĩ nĩ twamenyete tũtirĩ hamwe twarĩkia twĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndaigire ndikũmwĩra no niĩ ndatiganie na inyuĩ mũthenya wa mbere ni ndara ni muguthi na mbere na fasting ngimenye inyuĩ nĩ mũgũtindĩka kĩande gĩtagwo atĩa Waiwati arĩkirie mũthenya wake ona ndamenye itha no kĩmenya ndĩgũtwe spirit ya hypocrisy na pride na selfishness koguo ta wĩci nĩ gũthiĩ gũthaithanĩra mũndũ tiga Ngai atũguũrĩirie tũkĩrana nĩ tũkũrĩkia tondũ twambĩrĩirie mahoya nĩ tũkũrĩkia no nĩ tũkũhoera ũndũ ũngĩ koguo rĩ Ngai arotũteithia mũndũ wa Ngai kaunagire we ndũngĩnoga nĩ njũĩ ndũngĩnoga na ndamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũrĩa njatha-inĩ he ũndũ bishop atũraga njĩraga nyoka akanjĩra Monica ndũkaheo kĩndũ nĩ ng'ania woe na ng'ania okaĩ ndikwenda kũmuona ndĩciragia bishop nĩ gũthũra athuire andũ nginya kariguo nĩkĩru thaa ici nĩguo ndataũkwo nginya ona thaa ici nĩ mũnjĩraga ng'ania na ng'ania angĩkũhe kĩndũ ndũkanoe ng'ania angĩkakwĩra mũthiĩ ihoya mũtikanathiĩ nake rĩu niĩ ndatũra ndĩciragia nĩ gũthũra ikaga nĩkĩ kumbe he ritho rĩrĩa Ngai aheaga nĩmenyaga nginya nĩ kũrĩ wamũreheire tũkuo tũkĩmenya tũtikũnengera Monica twambere tũgĩũka na twambĩte gũtũcina wanyita tũkĩonaga nĩ tũkire mũno nginya tũrĩa tuoru no rĩu Ngai agĩtũteithia nĩ ona no ũrathiĩ ũgĩkũraga ũrathiĩ ũkĩgimana mũmenyeire nĩrĩa wohaga mbĩgĩga na ũmenye he handũ handurire ma he ũndũ bishop ĩkire maũkĩndura njata-inĩ mũndũ ũmwe rĩ tũmbĩcite itũgĩũka na shopping na amĩgayanĩtie ya kwanyu na ya kwakwa
Bishop akijira ino ni ya gwaku na ino ni ya gwakwa no ndũgũinũka nacio ciothe cige ngari-inĩ na mawacuthi ũgũma Kenda bisa berarti dia beda mulia. Ada mau tidak isi siapa. Nah orang dia menjadi tidak siapa. Nah itu ni dakore to dare heti satiri ya bishop ajitirie na dahoero. Kogo the next Saturday ni guande hereke indo icio. No after all bishop ni okira kifundithia kijira indo icio cirari na kina nima afundithirie one after another tondu kwari na thabuni na kwari na sukari na kwari na cumbĩ na nĩ akĩbundithia indo icio ciothe okĩrona mĩninye yake mũndũ none tarĩ ũkari no ti ũkari ndagĩtarĩ wĩtha ndahonagia tondũ ũkorora thabuni ũcio ũmũthĩ ũkorwo ndũngĩrĩ hau ũrĩ ũmũthĩ tondũ thabuni ĩrĩ rĩrũgamagĩrĩra ũbatithio ndikana mũmenyaga tondũ gwĩthamba mwe nĩ gwĩkũmutha ũguo ngĩthiĩ gwĩthamba na thabuni umĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano rĩ webatithia na kĩ gwĩthamba na kĩ wekũmutha na kĩ so ũguo maũndũ mangĩ nĩ tũkũbatara kũmenyerera mũno ndaturire tondũ wathire kwenja tũrĩ na gĩbandĩ gwaku nĩ njenjanagia ũrĩa gĩkĩ kuwa gĩkĩ gĩa gwakwa gwĩthambe na kĩ kina maguta maku Thank you. Naendaro goneni moderi todauga Jeremiah na Ezekiel nyanya 8 chapter 8 verse 8 Ezekiel no weli wararamia karima muruamu na leo mwero igari toki gusokeire ndikane inanyitania ya kimarathi na nikonoka ure ni urero fafanue lakini hiyo ni siku nyingine hiyo ya Monica wasijali ndigenda kumwoneka muno ati okuhujia mutikonage maguta maguru ni atabatithirio na gĩkũrũ iyo na tandũ no nĩ tundetwo arĩte ti mami wa andũ arĩte no nĩ tundetwo rĩu wothe naku nĩ gũkua nyambura rĩu na mendete ndeto ciakwa tũkĩhako Ngai nĩ mwega tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire Ngai nĩ atwĩhokeire mĩoyo mĩingĩ na andũ aya rĩ tũtingĩaga kũmahoera na tũtingĩaga kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩao tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai atũguũragĩra igũrũ rĩao na Ngai angĩtũguũrĩra igũrũ rĩaku ona ũngĩtinda ũgĩtana ndũngĩiguo na ithuĩ tũngĩtinda tũgĩtana igũrũ rĩaku tũkĩmenya ũrĩa ũtariĩ tũtingĩiguo Ngai nĩ aratũgiria na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na andũ aya nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ nao mũno na makaerewa mũno na Ngai witũ no mwĩhokeku tũkĩrĩkia bishop ndona nĩ wagĩa na hinya mwerũ ona ti hinya mwerũ ngwendaga kũhinga ndeketũrikia tũkĩheo rwĩmbo tombe tũkĩriha nĩ ngwendaga tũrĩkĩrie atĩ tũgĩthiĩ gĩtambe tũheo rwĩmbo nĩ sawa tũtigũikara rĩu rita rĩngĩ ndona nĩ wagĩa na hinya mwerũ amwajarari niye mwanaitakiragia Jose tulirubo anatia komile Ni
nyende kurugama njĩra-inĩ icio cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. na nĩ tũthiĩte wega na Henry nĩ ũkwendaga gũtũhingĩra nayo Reverend nĩna tũkwendaga tũrore tuone ũrĩa andũ Jeremaya arĩkia kwĩrwo atige kũmathaithanĩrĩra mũrata mwende nĩ Bible kũhingĩte tũkũingate kanitha acha no mbigũrũ nĩ Pastor Dan na Pro hinga marakũhinyĩrĩria nĩguo marakwĩra andũ ndũgire tie haya tathoma 18 nĩgetha ũigue ciana nĩ kuna iroina ngũ namo maithe magakia mwaki nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre Ngai ya mathara tũmĩgate oyo etagwo mũthamaki mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona maindo cia kũnyuo nĩgetha mathirĩkie ndakare nĩguo ciana nĩ kĩireka kuna ngũ ta wĩcie ciana ici maitiũĩ mwana erirwo atĩrĩrĩ thigarĩ ũrĩa mami etwĩraga Monica thi mũrogote buci na harĩa na hĩndĩ ĩyo kumbe bici nĩ Ngai cia mĩhianano aramandĩra mũtu
Ugathikira ciana tunapika chapati. Athuria matigane tuike mado. Makamenya meciri mawe kurarugo migate. Noko gunyona atumia marugaga migate, makagaira ciana, na icio makagaira magatwarara Ngai ciana iana no. Magacoka magathondeka indo cia kunyuo, nicio macitagira thi. Kana ho imiri horo wa guikarira cabaci. Athuri magiuka ma kire. Taishi tuona tutwari innocent atia. Tore unago. Gakumite tofucio. Kabatiti ihenya. Gatari mamua wakiuma cukuru. Kaingĩrio. Koya thikuru migate. Kaingĩrio thĩinĩ wa igongona gato. Muthuri nake ukaigĩrĩria igoti hani kũnoga. No igoti na wathuri na mama ithe magakia mwaki. Teithĩrĩria. Ndeithĩrĩrie kũruga. Rĩu koguo rĩ makĩruga rĩ tarĩu rĩmwe nĩ tũkaga na bishop tũgoka tũrĩa nogu. Tukerana tukuruga kĩngima ũraruga kĩ wenda bishop enda kuruga nyama na ndĩaga ithatũ arĩ nyama nduthu koguo nĩ waruga warĩkia kũruga kwĩra aruga kamũra tũtenyera wĩthambe mwĩre na niĩ ndĩkĩrĩrie nĩ wamũte Pastor Dan tenyera wĩthambe ndĩkĩrĩrie tũigĩrĩrie metha-inĩ tũke tũrĩ koguo hĩndĩ ya tenyera rĩ niĩ kũmenya nĩ atĩa ndĩreka kumbe nani hĩndĩ ĩyo ndugire ihenya tondũ ndĩrĩona Ngai yakwa nyũmba ngamĩgaĩra ihenya ngamenengera. Ngai ici no ikorwo nĩ iria cianaigwo nĩ atumia cirĩ mũthemba wa nyoka cigatwaragĩrwo ũcũrũ mũhiũ ikahe ikoima nĩ kũrakara tondũ kũrĩ mũndũ anatwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa mũirĩtu wa wĩra agĩire Ngai ĩyo ũcũrũ na yetagwo Thamweli akiuga ndwarire Thamweli ũcũrũ anywa muhiu tondũ amuhoreirie anywa imedakora Thamweli nĩyo nyoka okire kĩbutũĩro na kĩhũrũ mũno. Ũguo kwa gũkorwo kũrĩ Ngai cigagwo cikarugĩrwo na ikamandĩrwo mĩtu tũtoĩ. Kũrĩ Ngai cigagwo cigakimĩrwo mĩgate ikarugĩrwo igekĩrwo maũndũ marĩa mangĩ ona athuri matoĩ. Ũguo rĩ Ngai ici no irie kuo no mũthĩ ithuĩ twaririkana he mũndũ wokire agĩtwĩra kũrĩa arutaga wĩra ciringi kũigagwo kĩana itarĩ ciana ici ikoragwo ta cerebral palsy no anyita na mũno ũcio thiaga agathambia gekwatia no aigagwo ciringi. Noguo nĩguo igua bishop makiuga atũrie etagwo kĩana etagwo kĩana koguo we ndamenyaga rĩu erugaga irio kĩero nĩ ũtwarĩire kĩana rĩu we nĩerigagwo kĩana nĩ gĩtũ agĩtũra na no gũkũ nĩ Karen agakoragio nĩ ũtwarĩire kĩana kũu igũrũ mũthenya ũmwe akiuga atĩ na kĩnyamũ gĩkĩ njĩragwo nduge tondũ ciarugagwo akerwo thiĩ citige kũu koguo mũtumia akambata akaneana kĩo mũthenya ũmwe ngĩthambia nĩ ngwenda kũmenya kĩana gĩgĩitaga iria gĩthiĩ nĩguo akũrire nĩ mwana tondũ nĩ arĩ na wathe aigĩtwo aigĩtwo ciringi no kĩarĩ kĩa Ngai yao ya mĩhiano tondũ ciana ingĩ wonaga ciĩna wathe rĩ ti wathe wa kawaida nĩ wathe wa gwĩtongia na andũ nĩ wathe wa gwĩtongia na andũ arĩa marĩ igweta ona agũrũki ingĩ wonaga thoko rĩ matikoragwo marĩ agũrũki nĩ Ngai cia andũ nĩgetha nduka ciao igũrwo mũno na ngari ciao imenyererwo mũno na nĩkĩo kwĩna legion rĩ rĩrĩa ahonirio nĩ Jesu Kristo rĩ erire Jesu atĩa nĩ ngũkũrũmĩrĩra o kũrĩa ũgũthiĩ. Jesu akĩmwĩra ĩhĩ ndũkũnũmĩrĩra no cio rĩ ndatũmirwo kanitha-inĩ direct erirwo amba ũinũke mũciĩ wainũka mũciĩ rĩ ũcoke ũthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩgetha ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa mũcigire gĩkagĩa atĩa. Ũguo nĩ ta kuga legion tondũ yarĩ mbũtũ ya macaitani yaikĩtio nĩ andũ a itũũra rĩu. Ũguo andũ a itũũra rĩu metongagia nakĩ nĩkĩo kwĩna rũũru rũu ruothe rũrĩire nĩ ũtonga worĩire rũĩ-inĩ tondũ legion nĩ kuga mbũtũ ya macaitani nĩ kuga mbũtũ ya ndaimono no ũciakĩirwo nĩ Jesu ndũkanũmĩrĩre amba ũthiĩ mũciĩ ega acoke mũciĩ nĩkĩ kĩhumo-inĩ gĩake andũ mamuone nĩoho ũguo tonga wao nĩ wathi na nĩkĩo andũ a itũũra matia complainire andũ arĩa ma complainire nĩ arĩithi tondũ ũrĩa ũraheage ũtonga rĩ nĩ ũhoro nĩ muohorani. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone
ngai icio nĩ irugagĩrwo tondũ mũndũ ũcio na hĩndĩ aretemanga na mahiga kũrĩa mũndũ wamĩkagĩria mĩgate tondũ aikagĩrio nĩ mũndũ rita rĩake nĩ ũrĩ wamenya agũrũki matiheagwo mbeca rita rĩmwe mũgũrũki ndangĩona mũndũ amũheigana ũmũthĩ thaa ithatũ amũheigana rĩtarĩ na wĩra hwainĩ mũheigana akorwo nĩ 50 aheagwo 50 one day ona rĩa me thoko agũrwo cai maindani ndangĩgũrĩrwo rĩngĩ nĩ igania tondũ kũrĩ roho ũramũtungata ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ na andũ matuĩrie nĩ maringio nĩ macio ũguo andũ aya rĩ nĩwona maramanda kĩmere na makaruga mĩgate na makanyitanĩra na ciana ciao cigũthiĩ kuuna ngũ athuri nĩ megũka gwakia mwaki makanyina ithangania ndũkĩume mwaki ũcio watu makara tũu nĩgetha tũkĩruge mĩgate naruga naruo nake agagĩthiĩ na kabati kũhucĩra kĩ mwaki ũguo Ngai nĩ atũteithie mũno akanyitithania igongona-inĩ ũtoĩ niona kĩũria kĩrĩa ndĩreũria nĩ gĩkĩ twanona njohi ĩgĩitwo na twanaigua ũrĩa mathiaga makamĩita ũguo thĩ makarania na mũtumia ũyũ nĩ arugĩra ngai ya mũndũ wanja ĩrĩa ĩtũraga kũrĩa igũrũ ũguo anyitithania andũ ake ti na njĩra ya kũruga no nĩ maparticipate na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũguo no nĩ matonya igongona-inĩ rĩrĩkũ kwa gũkorwo ũmũthĩ ũyũ nĩ wakora mĩciĩ mĩingĩ ĩkĩrĩrwo mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩcakaywo mĩciĩ mĩingĩ ciana irĩ kĩoho-inĩ kĩa njohi ingĩ nĩ kĩa ũmaraya no nĩ tondũ wa kiugo kĩarithio nĩ baba akĩnyitithania ciana ciake no ũndũ ũrĩkũ agĩthiĩ agĩita njohi ĩyo akĩnyitithania ciana ciake akiuga njohi ĩno ndauga ndĩkanage gũkũ ũguo nĩ anyitithania ciana cia na ngai iria cia gũkũ thĩ gũkũ rungu-inĩ agĩcinyitithania na ciana ciake kĩeha kĩnene mũno very innocent ũthamaki wa rũhĩa rĩ ndũthiraga ona bibilia-inĩ na athuri acio maitaga njohi na rũhĩa ũguo nĩ igongona maruta na rĩu au mũthuri tondũ nĩ cuba maragũra rĩ njĩragwo nĩ Winnie Clear na Josephine Wanja wĩtagwo na Godchild wĩtagwo mũcinga mũcinga ũcio rĩ magũra makaũgũra na haha Godchild nĩ ũĩ mũno na Josephine Wanja makaũgũra na haha magakunda magatua rĩrĩ nĩ ũrogi magacoka magaita ĩrĩa ĩngĩ thĩ na rĩrĩa ambire kũgũthwo nakũ so nĩ magongona mararutwo makarutĩrwo rĩera rĩgathata tĩri ũkarutĩrwo tĩri ũgathata na matuanania na yothe magacoka magaita nĩ my cousins matarĩ ahonoku na nĩ nyonaga ũrĩa magũkaga mũcinga ndĩrwo nĩ Godchild na Josephine Wanja wĩtagwo mũcinga so ngĩmenyera ha ngĩmenyera ha ũguo nĩ magongona marutagĩrwo ngai tũtoĩ na nĩ tũgũkũrana ngai witũ nĩ ũrĩkũ amen koguo nĩ wakĩigua twana ona ndeciria atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩa tũikaraga hau Muruti Center nĩ gũkaga crusade nyingĩ na andũ nĩ mahoya mami kana atungatĩri no marie gwitũ mũciĩ na nĩ twĩrutagĩra mũno wa kũruta wĩra ũtheria gwĩka kĩ nĩ twakoragwo tũgĩka ũndũ ũcio na cooperation way nĩguo atungatĩri magĩũka nĩ kũrĩa makore kĩndũ wa kũgĩra andũ mamwĩra andũ mwana mũkiuragĩrwo na njeri agũtha wa kũhata nyũmba gwĩka kĩ kũgĩra ngũ nĩ twagĩra ngũ na Ruben ũrĩa kwa Mwalimu Stephen wa Ango mũtitũ-inĩ gwake nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyane rĩu ndeyũria atĩrĩrĩ tokorwo nĩ wakinyire handũ tũkĩrugĩra atungatĩri arĩa matarĩ a Ngai wa ma ngai atũrekere to tũtiũĩ tũkũruga na tũmũcĩmwĩra kĩgongona gĩtiathahire tene kũrĩ hĩndĩ andũ maracaragia Ngai na mana roho na gĩtiribu kĩu gĩothe
andå arä a mokaga kwanyu må karugä ra tondå må tumia nä andaragä ria rä nä ng'ania na ng'ania na ng'ania rä arä ona må thä rä thatu rä gå tirä å kinyä te kwanyu na nä kä o kä ngä tå ma wone nyå mba yanyu nä yahandirwo gä tugä gä othe njä ri tondå mamu wanyu anarugä ra andå mä gate anarugä ra andå cai na anarä ra andå itambaya mahurå ke gä tä-inä o å guo tu wiki no å tå me Ngai ambararie nyumba ya mamu wanyu ndandu aria njiragwo mokaga nginya ona inä-rä ona rä magarå rå kä te nä anyinyi må no na matiarä ahoia mä hianano hä ndä ä yo mokaga magarå rå kä te thutha wa å thamaki kå gacä ra å thamaki wa gacä ra rä andå nä guo manyå rå ragia Ngai na nä guo moimaga njä ra-inä cia Ngai å guo gatagatä-inä ka maå ndå mothe inyuä mwahandaga mbeå ä rä a njega na uria wothe mwekire nä getha mũgocithie Ngai na mwekaga ũguo nĩ getha mũtungate Ngai na mwekaga ũndũ ũcio mũkenete ũguo nĩ mwatungataga Ngai namo maciaro rĩ nĩ megũka moko-inĩ manyu na nĩ mũkũmona yes ũndũ ũcio nĩ mwega mũndũ ũcio mũtũreka juice ana ndawonyita ko wandu maikare meiguite andu maikare meiguite makero ni tugakorwo ni gukuna ria kina andu magatenyera ngake no koro urega tuika kiria tuku twagucinira Ngai ngekire tumigate Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga so ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ harĩ o maũndũ marĩa twathoma na harĩ o maũndũ marĩa twamenya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na niĩ ndĩkuona njuici ndingĩhota kwaria mũno gũtirĩ tũnyingĩre na mahoya tũnyue njuici Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũrũĩrĩre na mũhithe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku twaria mathaa maingĩ mũno nĩguo na nä twagäcokia ngatho nä tondå wa tha cia Ngai no tå gä wa Ngai ke twambe tå heo rwä mbo må tikahumbwo nä getha twacokererie tå hoe tå må hoere na twä hoere na nä getha tå kunde kajuici gaka må rona haha Mwaki ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronidu ayakanyumba yothakirika niamikirire muratorinya ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronidu ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronidu igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronidu ikoronidu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũronidu
Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango
wanangeria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangeria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangeria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ũkinya gatano Mwathani agocwo o rĩngĩ nĩ ndacokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ndĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio Bishop ona twagũtindĩka biũ nĩ wĩtĩkĩrie na watũhe kanya. Ngai no mwĩhokeku. Twakwĩra tũtigũikara tũkwĩrie tũkuma ithatũ na bote no nĩndiuma no nĩe ndĩũkandĩ twĩnake Ngai no mwĩhokeku. Na twagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Nĩguo. hakwa no njugire Ngai wa mwaro mũrathima. Amen. Mũndũ na mwĩke maũndũ mega. Na harĩ we mũthikĩrĩria ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra mũndũ ũrĩa ũgũtharwo ũru-inĩ wa mũthemba o wothe, mĩrimũ-inĩ yothe ĩngĩkorwo ĩrekereirio, ng'aragu-inĩ ĩngĩkorwo ĩrekereirio, mũndũ ũrĩa ũgũtharwo gatagatĩ-inĩ ka ũru ũcio wothe nĩ ũrĩa ũkũhũndũka athiĩ na magũrũ make eherere kana aume gatagatĩ ka ndundu ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo ĩtaragũcithia na ĩtarateithia Ngai. Ngataga Naikuru kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Twĩ hamwe na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Margaret. Theophilus ĩ harĩa Nakuru Blanket right opposite wĩ hau highway-inĩ ũguo cikĩmbĩrio Nakuru Blanket. Nĩ ũkuona kanitha wĩ harĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ, hau nĩho tũratungatĩra Ngai kwa ihinda rĩrĩa egũtwĩhokera andũ-inĩ hau ũguo, na no twetereire Ngai okeke maũndũ manene. Ngai wa mũrathime. Karibu sana Sunday twambagĩrĩria kuma thaa 1:30 mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhingũre na tũgakĩgoca na gũthathaiya Ngai twĩ hamwe. Thursday oho nĩ tũkoragwo twĩ na service, karibuni sana, na still no tũkoragwo twĩ online, nĩ tũhunjagia online na page ya Pastor Dan Karaja Facebook, YouTube Daniel Karaja, na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai wa mũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega. Ndĩkĩrĩrie na gũkwĩra ririkana nĩ harĩ kĩhumo kĩrĩa umĩte thĩinĩ wakĩo. Kĩhumo kĩu tiga gwĩteanĩria, kĩhumo kĩu tiga gwĩtukania, kĩhumo kĩu tiga gwĩcambicũra, nakĩo nĩ gĩgũtũra gĩkũhete maĩ mega ma bata na ma goro. Rathimo-inĩ Ngai. Amen. Amen. Pastor Dan, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Amen. Ona nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra kũhatĩrĩria mũingĩre mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ngetĩkĩra. Na Ngai akũrathime. Amen. Na Ngai arathime kanitha wa Naikuru Theophilus Church. Amen. Na arathime pastor ũcio gũteithagĩrĩrio gwĩtwo Pastor Margaret. Na Ngai amũhe ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ wa kũnyita kana wa gũtaũra kana wa kwaria kiugo kĩa Ngai, ta kũnyitĩrĩra rũru rũrĩa Kristo wa Ngai amũnengerete. Tondũ nĩ Ngai ũmũnengerete rũru rũu, ti rwa Reverend Rachel kana rwa Bishop Gĩthire, nĩ rũru rwa Ngai. Rũmenyererei tondũ no mũrĩũrio wĩra ũrĩa mũraruta. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũgũcoka harĩ Pastor Monica nake atwĩre kiugo gĩake kĩrĩa Ngai witũ
ekureka tutirihe nakio na na Pastor Dando na mera nilio koragwo kanitha-inĩ ũngiũka Monday nĩ ũkũngora kanitha-inĩ kuma thaa 4:30 kũngora kũu kanitha-inĩ na Ngai nĩ ũkũrathima. Monday ika Monday tuthie nake hari Pastor Monica nake nigetha twire uria utwira no ria tuhaririirie nigetha tugitirihe tucoke tuthie hau hangi. Nini ndakena muno hwainĩ ũmũthĩ gũkorwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na ndakorwo ngĩrutwo maũndũ merĩ matatũ ona gũkorwo ngĩumbũra wĩhia wakwa. Mũndũ nĩ ndagũthiĩ akiumbũraga o hanini o hanini tuumbũraga kaingĩ gĩcunjĩ kĩrĩa gĩatigana na ũmũthĩ nĩ na ria tũrarĩa mehia mangĩ Pastor Monica na mya mandĩka maũndũ mangĩ gĩthoma nĩguo rakora ya nĩ ndekĩte ũndũ ũyũ tondũ wanakuo ndũkanakorwo namo ndikanahũrwo nĩ aya makĩhũrwo mwana ndĩkĩinia nduta kuma maguta-inĩ ma ngũrũwe rĩu maguta-inĩ make rĩu ũngĩkekwo mbara ta atumia rĩu ndikahũrwo ũguo nĩ ndakena hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ gũkorwo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ nĩ ndungataga na kanitha wa Theophilus Church kũrĩa Githurai 44 na tũkoragwo harĩa stage-inĩ ya Kiambu kana handũ hetagwo Soko ndĩrerirwo nĩ ndereba ũmwe aratũmenyira njĩ atĩrĩ tũtigacoke kuga nĩ stage ya Kiambu tugage nĩ stage ya Soko mũndũ okorwo arauma na west auge nĩcukishie Soko akũigwo hau ũrĩa ũngĩ akiuma na taũni atwĩra nĩ amwĩra nĩcukishie Soko akũigwo hau na auga Soko kana Sokoni aigwo nĩ akuona kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Theophilus Church na karibu sana tũtungate hamwe na mũthenya wa Kiumia hema kana hema-inĩ ya gĩtũngano ithuĩ tũgakorwo nayo kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 kwambia thinacara nginya mathaa marĩa Roho wa Ngai agatwĩtĩkĩria. Koguo nĩ ndamũnyita ũgeni mũno na ndungataga ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wangari wa Kuria na nĩ manjoire ũguo hana ndimenyete mũhake maguta maku na matuti kwakwo nĩ kwĩhaka Ngai mũrathime na mwĩke maũndũ mega na ũrarĩ njĩra-inĩ icio kana nĩ wathiĩte njĩra-inĩ icio kana nĩ wathiaga kũrongoria ngai iria ũtoĩ kĩhumo kĩamo tigana nacio tondũ Ngai arauga atĩ nĩ agũkũmĩria ũthiũ waku koguo wamenya wĩ mumĩre nĩ ũthiũ wa Ngai garũrũka wĩrire mehia maku ũke nĩguo ũthiũ wa Ngai agũtherere gĩthithi na agũtirĩre gĩthithi akenete. Koguo Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante sana Bishop nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ. Amen. Ũmũthĩ ndikomwendaga nĩ inyuĩ mũnjĩningĩrĩirie no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai akĩmũrathime mũno mũno na no ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũrute wĩra wa Ngai mũtegwĩtigĩra na mũtekũmaka. Wĩra ũyũ Ngai nĩ amũnengerete na Ngai nĩ etereirio nĩ ũrĩa mũkũruta, Ngai nĩ etereirio nĩ ũrĩa mũgũtungata na Ngai nĩ etereire o nĩ kĩrĩa mũkũbacania na kĩrĩa mũkũnyitĩrĩra. Kwa hivyo ni wajibu wenu. Gũtirĩ mũndũ mũhingĩrĩirie gũtungata Ngai na gũtirĩ mũndũ muohete niĩ ndimuohete mwena kĩrathimo gĩakwa Pastor Dan o kũrĩa mũrĩ mũkĩruta wĩra wa Ngai ona tungatĩri arĩa angĩ othe twĩna gũtirĩ andũ tuohete mena kĩrathimo gitũ makĩruta wĩra wa Ngai. Rĩu nako kamamire na mũndũ ũngĩ kamati no nĩ karia nĩ kanoga na kanyue juice ndũkiuge kũrĩa koragwo tukawamiga kari Eito mũrathime na Pastor Monica nĩ ariganĩrwo kũmwĩra kũrĩa 44 nĩ tũkorwo na Pastor Itoho Josephine nĩ ũkoragwo kũu Monday to Saturday koguo ngĩthi kũndũ ũngĩmwaga na nĩ tũkorwo na fellowship mũthenya wa Wednesday kũu mwena wa 44. Ngai to mũrathime na mwĩke wega na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ kũgĩa na ihinda rĩu twarĩanĩra kiugo kĩa Ngai. Niĩ ũngĩ nyenda ngoragwo gwa Theophilus TV na tũnyitanagĩra na mũthenya wa Monday nginya Friday kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4 kwambia thinacara nginya thaa 1 cikoragwo ithaa rĩa nyĩmbo kwambia thaa 1 nginya thaa 4
tukeruta kiugo kia Ngai. Na oho Sunday nĩ tuthiaga igongona-inĩ itiganĩte. Ta rĩu Sunday tugakorwo kũrĩ Theophilus Church Githurai 44 na Ngai witũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti